Rũcinĩ rũngĩ rwega, mũthenya wa mwambĩrĩrio, mũthenya wa Monday, wakorwo kwĩ mũthenya twathũire mũno wa kũroka cukuru, warĩ mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa Monday, tondũ auga rĩu nĩ Monday, Tuesday, Wednesday, ũguo nginya ũgathiĩ ũguo nginya Friday, ũgakora ciĩ thikũ nyingĩ mũno. No ĩkoretwo kĩrĩ weekend njega na makĩria mũno ũhoro wĩgiĩ gũikarania tu na ũrĩa Ngai ekwenda. Kiugo kĩa Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ, na ndakĩmenyithio ũmũthĩ ndĩna Lydia, nginyagia mathaa marĩa mangĩ ma thaa 5. Nahum 1:7, Nahum 1:7 ĩroiga atĩ Jehova nĩ mwega, nĩ kĩĩhitho hĩndĩ ya thĩna, arĩa mamwĩhokete rĩ nĩ amamenyagĩrĩra. Atĩ Jehova nĩ mwega, nĩ kĩĩhitho hĩndĩ ya thĩna, arĩa mamwĩhokete rĩ, ũcio nake nĩ akoragwo akĩmamenyerera. Nĩ kiugo kĩa Mwathani, mũthenya wa ũmũthĩ. Ngakĩnyita ũgeni, ndagĩtarĩ Peter Mbae, karibu sana. Ndaigua Mbae, ngĩcia Mbae ti rĩtwa rĩa Gĩkũyũ. Aya nĩ rĩtwa Gĩkũyũ, ti family nyingĩ cirĩtwa Mbae Gĩkũyũ, Mũgĩkũyũ ti aingĩ. No nĩ no kiugo kĩu nĩ kĩrĩ Mĩrũ. Nĩ kĩrĩ Mĩrũ. Na rĩumĩte ai Mbai. O Mbai. No rĩu rĩ, no gĩaku nĩ Mbae. Mũthũngũ akĩandĩka rĩtwa rĩa my father rĩ, handũ ha ai akĩandĩka i. Tondũ family citũ ciarĩ tene Mũrang'a, na ngwĩciria rĩtwa rĩu rĩkĩrũga kuma Ikamba, nona relationship ya hau hakĩrĩ o kabisa kauti kanene. No rĩu mũthũngũ agĩthiĩ kwandĩka Mbai akĩandĩka i. Rĩu rĩtwa rĩu ũngĩigua mũndũ etwo Mbae Mũgĩkũyũ, nĩ family ĩmwe tũkorwo tũnyitanĩte ũguo, he handũ tũnyitanĩte, tondũ rĩtwa rĩu ti rĩa original rĩa Gĩkũyũ. Ĩĩ. No ndĩronaga kũrĩa Mĩrũ. Mĩrũ rĩu nĩrĩo dominant biũ. Kĩhumo kĩarĩo Mbae nĩ rĩa Mĩrũ, kũringana rĩu na rĩtwa rĩao nĩ rĩa Mĩrũ. Rĩu acio nĩ Mĩrũ, ta rĩtwa ta Kamau Gĩkũyũ-inĩ rĩkorwo riumĩte ũguo, no rĩu niĩ njĩtagwo Mbae Mũgĩkũyũ. Rĩtwa rĩu nĩ very unique thĩinĩ wa Kikuyu land, nĩ very very rare wangĩona mũndũ Mbae. Nĩ tũnyitanĩte na family harĩa rĩaingĩrire family itũ rĩ, rĩthiĩte tũgucanĩtie ũguo. Karibu sana, ndũkĩgeithia andũ. Rĩu ndageithia mũno, njambe ngweithio nawe. It's good to see you back. Thank you. That break, maybe it was well deserved. Nĩ wega mũndũ kũhũra makinya merĩ matatũ gacoka agagĩcoka, tondũ rĩu ngwĩciria ũraigĩtwo nona ũrĩa mũndũ aigagwo reserve nĩguo oke rĩu arĩkie rethi. Rĩu haha gũtirĩ kuma nginya gĩthurano gĩkinye. Ah, nginya mweri 10. Rĩu nginya rĩu hatirĩ kuma, ngwĩciria ũrarĩtwo wambe ũthiĩ rĩu kwanza andũ mathiaga reserve nĩ ũru mũno, tondũ moka mena kaena njĩkangi ngũmbũrĩ kwega rĩu ngeithie. Rĩrĩa kwĩna rĩrĩ, kwĩna mwerekera mwega wa rĩrĩ twerekeire kũ? Rĩu wakinya Rĩu wega gũtirĩ na tondũ mairia. Wakinya wega, tondũ rĩu August ĩno ndakwĩra gũikinya August mũico ũgĩthira, there will be a lot of shifts and movements, tondũ andũ othe mamenya haiya nĩ mwaka watigara. Koguo ngĩthia arĩa othe maratwĩrorera, handũ andũ arĩa othe matumaga thutha, thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP kana mũrengo witũ tũkoragwo one term, na mũno nginya mũno kaunti citũ cia kĩrĩma, mũno mũno kũrĩa gwitũ Naikuru kũrĩa twaumire, tondũ o mũndũ he kũrĩa akiumire. Njoke njuge Umiro Naikuru. Ĩĩ, ira rĩothe tũrarĩ kuo, ira rĩothe twaragia nawe, ndarĩ kanitha wĩtagwo Maciaro Catholic Church kũrĩa ĩtagwo St Leo Parish, Catholic Parish, na Father Migwe kũrĩa kũndũ tũranjagia kanitha fresh, kũrĩa gwĩtagwo kũndũ gwĩtagwo Maciaro na kũrĩa Rũngai, na twarĩ na Father Migwe, Father Jenga na Father angĩ hau ũguo, na ndĩrakĩmera rĩu kenyume tondũ mĩhango ya gũcoka Nairobi nĩ yagĩũka. Twacoka tũragĩthiĩ kĩhĩro ĩtagwo Thanksgiving rally, ndĩrajoin one of the aspirants wa kũrĩa Thubukia, nĩ arabangĩte arakĩnjĩra ndĩmeraga mũndũ agĩa na kaũndũ rĩ, ta ithuĩ atongoria arĩa tũrakĩhũra itĩ ici cia igũrũ rĩ, no matwĩte. Tũrakiumĩra hau, tũragĩthiĩ Solai Center, andũ marakũmũgeithia mũno harĩa Kamũkũnji, tũrambata harĩa handũ gĩgĩtũra, tũrathiĩ magomano Kabazi Center Subukia gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Karau. Ndĩrenda ũnyite ĩrarĩ gũcokia, tondũ ũyũ ĩno ti mbara ya Karau, ndĩrarĩ ũhoro wa Karau tu, ũrarĩ ũhoro wa gĩtaifa Kenya na thĩ yothe, kuma Canada na America, andũ othe nĩ mareroragĩra. Koguo it was a win for us, na ndĩrauga ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ waihũra, nĩ wega ngũtarĩrie. Nĩ twerire andũ mahoe wa mbere, na to andũ a Karau mahoyaga, andũ othe nĩ twamerire hoyai. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndaiguire thimũ yoka waihũra, kwarĩ Tuesday hwainĩ ũtukũ, ngĩigua atĩ atongoria erĩ, ambunge erĩ, ũmwe wa kuma Nyĩrĩ na ũmwe wa Nyandarua, macemanĩtie na PO 12. PO nĩ presiding officers arĩa mararoka gũikithia gĩthurano. Ngĩona ĩno mbara nĩ yakĩra ya nyama na thakame. Ngĩra andũ aitũ, mũndũ ũyũ ũkũhota itemi ũrĩa ũteithĩtio nĩ Mwathani gũ fast, ĩtagwo chain fasting. Rĩu ihũra nĩ wega rĩmwe ngwĩrage, ona tũrĩ atongoria ateti twĩkĩte siasa mĩaka mĩingĩ, nĩ tũkoragwo twĩ very spiritual, nĩ tũĩ harĩa rĩrĩ. Ona Daudi akinyaga handũ akona rĩu haha nĩ harĩa marĩrĩ, haha ti ũthamaki, ha agathiĩ kũmatha Ngai. Ngĩra andũ, ĩkai chain fasting haha, ũrĩa ndona ino mbara nĩ spiritual. Rĩu ũndũ ũcio nĩ twathiaga kũmacokeria ngatho, nĩkĩo onire mũtongoria witũ, party leader, ararĩ Kĩrĩnyaga, Mũkũnji nĩ marekire Embu na angĩ, all of us, he harĩa hothe mũndũ athire kanitha ira nĩ athiaga akauga Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa Karau, tondũ othe nĩ mahoire, angĩ spiritually, morally, angĩ makĩruta ciringi yao nĩ ũndũ wa gĩtĩ gĩa Karau, tondũ gĩtirarĩ gĩtĩ tu gĩa Karau, kĩrarĩ gĩtĩ kĩa Kĩrĩma na ũhoro wa Kenya ng'ima na thĩ yothe. Koguo nĩ tũrakĩrĩkĩirie kũu wega, andũ marakũgeithia mũno arĩa twacemania nao, arĩa manjĩrire ndakĩmerire nĩ ngũka gũkũ, na andũ othe a Naikuru kũrĩa guothe ngerire rũcinĩ, na andũ othe a kĩrĩma gitũ na arĩa othe matũthikĩria especially. Na ngiuga ũguo Waihũra, tũkaririkana andũ aitũ arĩa me Mombatha, andũ aitũ arĩa me kũrĩa Mwatate Voi, andũ aitũ arĩa me kũrĩa Burnt Forest, gũthiĩ kũrĩa Western, andũ metagwo Wanyũike, andũ me kũrĩa Bungoma, andũ aitũ othe kũrĩa guothe marĩ, na arĩa me diaspora, Uganda, Tanzania, Africa, na arĩa matwĩrorera na mitandao kũrĩa guothe marĩ, othe twamageithia na twĩ hamwe mũno, twĩ haha nĩ ũndũ wanyu. Wĩra witũ thaa ici, Waihũra, nĩ kũhe andũ hope. Ta njĩra atĩrĩrĩ, we ndĩraigua andũ arĩa maranyitĩrĩire matũra kũrĩa Karau nĩ mũgwĩtĩtwo nĩ mũtongoria Rigathĩ wa Gachagua wa Mũnyoro. Nĩguo. Kaĩ we ũtanathiĩ? Niĩ rĩ, No no no, na no ndĩragucia nĩwagucia weka irio. Ũtanathiĩ. Ndekire ũguo ĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũranjĩtire na ndetwo handũ hangĩ na hangĩ, tũrauga atĩrĩrĩ, reke tũgane wĩra. Ndĩrahoya mũtongoria wakwa hwaĩ, ndĩramwĩra, mheshimiwa, he rũtha nĩguo na imwe ithuĩ rĩ tũtarĩrie andũ ũguo twameraga rĩ, tũkĩmeraga ũrĩa Karau ĩrathiĩ rĩ, amwe aitũ tondũ ihinda nĩ hĩndĩ ĩno ĩ ũndũ hĩndĩ ĩno marenda kũigua ũrĩa kũragĩthire na mbere rĩ, na ũrĩa ũhotani ũramanisha rĩ, ndĩramũhoya rũtha na arahe rũtha. Anjĩra, ndĩramwĩra reke niĩ nguthũke na gũkũ ũguo ĩ, na nĩguo tũhote gũtarĩria andũ aitũ ũrĩa kũragĩthire na ũrĩa kũrathiĩ next kuma hau. Arĩa angĩ me kũu nĩ mathire, arĩa othe mateithagia ambunge aitũ na arĩa atongoria a kĩama kuma bũrũri wothe, o mũndũ he itemi aranyitagĩra Karau. Koguo me kũu nĩ ũndũ wa gũthiĩ gũkĩ review ũrĩa kũrathire na mwerekera wa kĩama kuma hau tũrorete na mbere atĩa. Nĩndakĩona nginya ona kathĩĩ gũkũ, kũratuĩka mũndũ ũrenda gũthamĩra DCP ena nginya mweri wa ĩnana. Onakorwo ndakĩiguire mũgambo wa mũtongoria Rigathĩ wa Gachagua akiuga atĩ ũke mũthenya ũkĩonagwo nĩ nyoni, atĩ kaĩ kwĩna andũ marenda gũka. Tũrauga atĩrĩrĩ, ũma nĩ atĩrĩrĩ, andũ aingĩ matiĩtĩkĩtie kwĩna andũ metagwo late adopters, arĩa mokaga thutha. Rĩu rĩ, twakiuga atĩrĩ, nĩ sawa, ithuĩ tuonire mbere rĩ, tondũ rĩrĩ ona niĩ ngĩũkire ngagĩũka haha ngakiuga ndĩrĩ mũtongoria thirikari-inĩ, ngakiuga ĩ, no njetereire kĩyare. No rĩu amwe aithuĩ aitũ rĩ, twathire cukuru gũthomera ũteti na ũtongoria, na twathomire gũthomaga maũndũ mbere. No kwĩna angĩ, na no ciana citũ na ciana cia Ngai maretaga atĩrĩrĩ, meteire Karau. Rĩu Karau yahĩa, mona haiya kĩrĩma gĩothe nĩ gĩacokanĩrĩra thutha wa DCP, nĩ maragũthagũtha mĩrango. Hena mbunge aingĩ mũno arĩa wonire matinaikia, matinavotera finance bill. Rĩu monire woi, tũtikwenda ningĩ tuongerere mehia, reke tũme tũtige kũhũrĩra finance bill. Angĩ rĩu othe acio othe rĩ mahũrĩte mũrango, ambunge aingĩ, ma PSs, ma CSs, ambassadors aingĩ mũno marenda gũka. No rĩu thĩna tũrĩa twakiuga nĩ atĩrĩrĩ, ĩ Waihũra, ngũrie, ndũgũthiĩ ũtuthumbũre haha juzi ũtũgiie, ũrarĩ mũstari wa mbere nginya gũgĩbangwo ũrĩa ciana cikũragwo rĩ, na ũrĩa baroti cigũka ciĩkĩrwo mathandũkũ rĩ, ũrarĩ oho. Ũcoke rĩu ũcoke uge atĩrĩrĩ, ona wiki ti thiru na ithatũ na mũndũ akĩamba kũhorera marakara makĩrikĩre, rĩu nĩ ũhũrire thimũ ũrenda gũka ũtukũ. Rĩu rĩ, ĩka ũguo ĩ, gũtigirĩtio ona Saũlũ rĩ, Paũlũ rĩ, arĩ Saũlũ, no Bibilia ĩtwĩraga hĩndĩ ĩrĩa agarũrũkire ũguo agĩcemania na Jesu, atanire 360 degrees, akĩanjia kũina ũhoro ũrĩa mwega. Rĩu gakiuga atĩrĩrĩ, mũndũ akĩamwe oke oro rĩmwe uge atĩrĩrĩ, ĩhĩ, niĩ ndĩreciragia ona na rĩu kuma ũmũthĩ ngũnyita njĩra ĩno. Gũtirĩ bata wa gũtaganĩria atĩ ũtukũ ũrahũra tũthimũ wĩ gũkũ, ndũngĩhota kũrĩa kweri nĩwenda kũrĩa thirikari ũgĩkenagia atongoria a thirikari na raia. Wendo ũcio ndũngĩtwarana, you have to decide. Mũtikũmahe ithenya rĩa kũresign nginya mweri wa ĩtandatũ, mweri wa February? Ngwĩre ũndũ ũmwe. Gũtikare 6 months. Nomination nĩ ya March. Nĩ ya mweri wa gatatũ. Nĩ ya mweri wa gatatũ. Rĩu ũngiuma February rĩ, ona we mwene ndũreteithia. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra mũndũ wothe wĩna bata na gĩtĩ August ĩno, ndakwĩra ĩtũ tiatige wiki igĩrĩ na mũnene augire. O kũrĩ ũrĩ either kana No, kwanyu kana nĩ mũndũ practical. Rĩu reke njuge ũguo, ndwĩkorwo nĩ tene ko nĩ korwo thirikari ĩno ĩrĩa njega rĩ, mheshimiwa William Ruto na Gachagua me hamwe, rĩu ona ithuĩ ona niĩ rĩ ingĩakiumire gĩ no hĩndĩ ndonire mathabu nĩ magarũrũkana. One, delivery nĩ yakua; second, kĩrĩma nĩ gĩathiĩ. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ, ndathire cukuru gũthoma gĩ ĩti ngathoma ngona atĩrĩrĩ, haha ũguo mũnene athiĩ ũguo, kĩrĩma gĩothe nĩ gĩathiĩ. Ndamenyire ũguo tene, nĩ hĩndĩ andũ maramenya, niĩ ngĩmenya. Rĩu koguo ndĩrenda kũruria atĩrĩrĩ, gũtirĩ ndũ ũrenda kuona nĩ warũgama na kĩama gĩa DCP atĩ ũrĩa thirikari nginya Dithemba ũgakarangwo tũrũrĩire andũ arĩa othe makoretwo kũ mĩaka ĩrĩ. Na reke ngwĩre kaũndũ kangĩ, andũ arĩa marathiĩ kwĩ mũnene nĩ wega, no mũmenye hena raia no ũthiĩ kwĩ mũnene na akwĩre atĩrĩ, niĩ ta baba rĩ, ndingĩkũingata ĩ, tondũ tũrakiuga atĩrĩrĩ, gather gather or scatter, na nĩguo andũ othe macokanĩrie kĩrĩma. No athiĩ kwĩ raia tũrita rĩrĩ expectation ndĩgoke atĩrĩrĩ, tũrĩa gwathire last time, nĩyo gatwarie tũrĩ ndarĩ UDA. Andũ arĩa mathire mweri wa mũico kwĩ mũnene, kwĩ President William Ruto Karen, Magũthirwo mũndũ merirwo mũndũ aigĩrĩre mirioni 10 haha. Na nawe na wakĩũria atĩrĩ, kaĩ twakĩigĩrĩra mbeca tucoke tũthiĩ nomination, kĩrwo atĩrĩrĩ, no ũkũrũgamĩra gĩthurano kũu kwanyu. You see, nĩguo gwathire tũrũ niĩ rĩ, njaria maũndũ niĩ ndekire tondũ ndarĩ victim. Nĩguo gwathire mweri wa mũico ũmwe niĩ ndarĩ na kĩama, ngwaga na kĩama mĩaka 4 o mamwe tuonire njata, tũkĩona ngũbia nĩ ciacenjanio karĩ, tũkĩmenya nĩ twathira. This time round reke nyambe ndĩmere tene tene atĩ kwĩna andũ makoretwo kũu ground mĩaka 2, ũgoka ũware raini as one of them, thiĩ mũchunjo na raia nĩ ũĩ kuona mũndũ ũkoretwo nao na mũndũ ũrĩa kuma hĩndĩ ĩrĩa mheshimiwa impeachirwo atũire thirikari akiuga nĩ bara aratindĩka, nĩ tũmaĩ aratindĩka, na gũtirĩ maĩ makauma, gũtirĩ maĩ megũka. Tuonake mũrĩa amenyete atĩrĩrĩ, mĩradi ĩno yothe ndĩratwara kĩrĩma rĩ, ndĩriumia. So mũndũ nĩ athiĩ nĩ karibu, no ũke ware raini, nĩ ũgoka na mirioni 10, icio nĩ ciaku, na wanda gũteithia kĩama, teithia kĩama na mirioni 10. No wakinya nomination, thiĩ ground, angĩkorwo wĩna taste na ground rĩ, ithuĩ tũtigũkũgiria. Ũrĩa kuga ona kwamũkĩrwo nĩ Rigathĩ wa Gachagua kĩama kĩa DCP ti kũiganu? Harĩa angĩamũkĩre mbere yaku. Ĩ tuwe ha mbere constituency yaku kwamũkĩrwo, hena angĩ ekorwo mamũkĩrwo. Arĩ Nikodema na okire tene. Haya, kĩũria nĩ gĩkĩ, wĩ Kodema, Nikodema, thĩna wa Nikodema nĩ rĩrĩ, raia ndĩũĩ, we nĩwe ũĩ na mũnene, na nĩkĩo mũnene every clever arauga atĩrĩrĩ, we ũka no ũmenye atĩrĩrĩ, hena angĩ ndamũkĩrire mĩaka 2 mĩthiru. Hena kaũndũ ndĩrenda gũkiria andũ me thirikari, marauga nĩ mbia marathondeka ugai, na nĩ marĩ imwe andũ arĩa me no ground. Marakĩrĩ karau, maraihũire karau ũguo. Ĩhĩ, ndaria ũhoro wa andũ aya marenda gũka tutam, aingĩ marauga me thirikari-inĩ tuone mbia marathondeka ugai. Nĩkĩo onire manjia kuona he finance bill rĩu ningĩ mehia manjia gũtukanĩra ma kũ-impeach mũnene rĩ, na ma finance bill ya 24 rĩ, reke nyambe njeherere finance bill. Amwe matinathi karau for a reason. Aingĩ arĩa marenda gũka DCP matinathi karau to rĩu rĩ, nĩkĩo tũronire atĩrĩ, haya, PS ũrarĩ karau, haya, nĩ ũraumageregia goodies ici ciothe, o we kũgwĩbangwo wothe ũrarĩ mũcemanio-inĩ. Na kiumia gĩtinathira. Ũcoke kiumia gĩtinathira, ona mũndũ marekara mathirĩkĩire, ningĩ nĩ wahũra thimũ na no mũndũ wa kũu kwanyu akũu kũu rware. No rĩu rĩ, reke tũtina thĩna, twaugire wiki ĩno nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Wa mũhaka nĩ akeragĩria. Rĩu reke ngũire nake wega, no no aihũra nĩ mũkenda one day gũkenerera mheshimiwa Rigathĩ Gachagua. I like the honesty. Siasa gũtitũire honesty kuma tene. Ke ngwĩre ateti nĩ rĩrĩ, ngagũthakĩra, ngaria nawe ũtukũ, ngathiĩ harĩa ngaria na ũngĩ ngamũthakĩra. Niĩ gũtirĩ kĩndũ ngoragwo ndĩ proud of ta gũkorwo na Rigathĩ Gachagua as my Ũrĩa party kuga leader. Ona acio mararĩ kũrĩa ma PS nĩ ũramanĩrĩra. Hey! Wahũra ũragĩchia nĩ thimũ ya rungu. Rĩu ũcio nĩguo thĩna. Rĩu tigana ũhoro wa rungu, ũhoro nĩ mũthiru, mwaka ũmwe watigara gĩthurano. Okay, thank you, Ĩni. thank you. Ningĩ twĩna Kathĩ Irũngũ, karibu sana tikĩrĩgaine. Asante sana. Ũrĩ okuo? Ndio kuo kuhana atia? Niĩ ndirĩ na ũru. Ndakena nĩ kuona njamba ĩno ĩgwĩtwo mbaĩ haha na nĩyo yamba kũnjĩra welcome harĩa nja ĩthekete mũno, ĩna gĩkeno Ũĩ, by kĩingĩ. the way, nĩ wekara Ĩni. ũrarĩ na candidate Ĩni. ũrĩkũ? Ndĩrarĩ kara tondũ Wa Jubilee? Aca, wa UDA. Kaĩ wathamire kuma rĩrĩa kuma kwĩrĩgana nawe? Ah, rĩu kuma kwĩrĩgana nawe rĩ, rĩu nĩũĩ maũndũ maingĩ nĩ makĩhanĩkaga, but most importantly nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Kĩaraho rĩ, nĩ tũkoretwo nake mĩaka mĩingĩ, onawe nĩ ũĩ ũguo. Kuma kĩama gĩa TNA twarĩ nake gĩthurano kĩu, then Jubilee maita macio merĩ. We na family yake nĩ arata akwa, na mũtumia wake nĩ mũrata wakwa, na therefore rĩrĩa magĩire na issue ya kũhurũkia mũthuri wake na gũkorwo magĩetha candidate ũrĩa ũgũtwarithia wĩra wa mũthuri wake na mbere rĩ, we formed a committee ta family yake Araho, onokorwo tũtirĩ amwe kĩ thakame, tũrĩ amwe kĩ ũrata, na matwĩrire mũndũ ũrĩa marona mwega mangĩenda gũtindĩka rĩ, nĩ mũndũ warĩ wabici ũyũ ya Kĩaraho wĩtagwo Mũcina wa Nyaga. And therefore nĩ ndajoinire Jacqueline wa Kĩaraho kũmũteithia gũgĩkorwo tũgĩcampaignĩra candidate ũrĩa monaga nĩwe wagĩrĩire kũiyũkia gĩtĩ kĩa mheshimiwa the late Kĩaraho. So ũguo nĩguo ndekorire itũra-inĩ rĩa Karau, na tũgĩkorwo tũkĩrutania wĩra na andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa thirikari, arĩa ngwĩciria ndagĩtarĩ aragweta haha, arĩa maragĩkire maũndũ maingĩ. No andũ a Karau eventually maratwĩra kana maratuonia atĩ o mwerekera wao wĩ thĩinĩ wa opposition kana matirĩ na wĩra. You know, nĩ reke ngwĩre, nĩwe nĩ twaragia maũndũ maingĩ na nĩwe nĩ ũni interviewĩte haha mĩakĩria ya mĩaka 10 tũkĩaria ũhoro wa siasa, nĩ kĩũndũ O ũrĩa very nawe interesting. ũringagwo character development. Ĩno rĩu arandiĩ kana tũkũmĩta character development. Atĩ mũrahũrirwo character Ngwamba development. gũkũ, that is true, because ngwenda kwamba kũnyita ciugo cia mbaĩ mũkono njuge atĩrĩrĩ, it's like the people are decided. The mountain. Ĩĩ, tondũ rĩrĩ, explain to, we onawe wĩcirie atĩ twarĩ niĩ ndinainũka ciumia ta 8 ndĩratũraga bũrũri ũcio wa Ol Kalou 8 weeks, na niĩ no ngwĩre thirikari nĩ ĩrarutire wĩra ĩkĩgeria kũnyitĩrĩra candidate wa UDA ũrĩa ũrarĩ candidate wakwa onaniĩ, na nĩ tũrekire maũndũ maingĩ mũno. Nĩ njũĩ mamwe marokaga media-inĩ, mũndũ ũtarĩ ho agakĩona ta itherũ, tũkerwo nĩ twatwara tũtarũ, nĩ tũkerwo nĩ twatwara mũgithi, barabara nĩ ciakwo na maũndũ mangĩ maingĩ mũno. Na maũndũ macio mothe mekĩtwo, let me tell you, niĩ hakwa niĩ, there is no one single day ndonire sign. Ũraigua no ĩ sign tũrĩa tũngĩcemania nawe na harĩa ũkĩringa ndaraca ngwĩre atĩrĩ, we ona ndigũgũthura. Those people did not tell us that. Matinatwĩra matigũtũthura, matinatwĩra nĩ arakarie nĩ kĩama, matinatwĩra nĩ arakarie nĩ candidate Mũcina wa Nyaga. In fact, maratwĩraga nĩ mamũĩ, maratwĩraga mamũĩ mũno tondũ nĩwe ũragayaga bursary. Mheshimiwa Kĩaraho mĩaka yothe ararĩ member of parliament, mĩaka 13, ũcio nĩwe ũratũrĩte athiaga macinani kwaria na kuona maraugaga atĩrĩ nĩ mũcina wa bursary, nĩ tũmũĩ. But when it came to voting, hau niho rĩu tũra harakinyire, rĩu tũrarigwo aya nĩ andũ arĩa tũrarĩ nao ground kana aya nĩ andũ angĩ maraciarirwo maroka Karau. So the people seem to have decided long time ago, no kaĩ matinatuonia ĩ. No ta njĩra atĩrĩrĩ, Kathi, ta andũ marĩ ndũgũ rĩ, no ũrore ũguo Kathe wone na Kathe nĩ ahenagia marũri citagwo red flags ũcio, government nĩ tũlanji na mutinona andũ aya matikamuthura ĩ tondũ mũratindania nao. Ndĩronaga kwĩna anake maretagwo anga vijana anga na kĩ marĩ na tũ Mercedes anga tũnini. Vijana na Ruto kana kĩndũ ta kĩu. Na inyuĩ kũndũ mũrarĩ kuo nderagwo mĩcemanio mũreka yanyu town hall rĩu tiga ya kĩharo ĩrĩa tũronaga na mũtiamenyire andũ Let me tell you. a Karau nĩ mathamire tene. He niĩ ngwĩre, ngwĩciria there's a strategy yakĩrĩ ho mwena wa mũng'ethanĩro kana mwena ũrĩa ndagĩtarĩ ararĩ na ũrĩa na ithuĩ tũrarĩ tũtirakĩmenyaga, and this is why I say so. Nginya ũtukũ wa kũroka gĩthurano rĩ, no twaragia na niĩ no ngwĩre mũthenya ũmwe mbere ya gĩthurano, ũtukũ ũmwe mbere ya gĩthurano, niĩ nĩ twarĩ mũcemanio na Mheshimiwa Sabina Wachege, and even in that meeting nĩ ũgũcemania na andũ 500 kana makĩria mehumbĩte nguo cia UDA na makeoha cuka tondũ na aingĩ marĩ atimia, na mwarora noguo na maitho magakwĩra nĩ gũcaina na mũcina, nĩ gũcaina na mũcina. Icio nĩcio irarĩ ngeithi citũ. So I will say that until mũthenya wa gĩthurano, ndagĩka ya mũico ĩ kĩndũ ta thaa 5 ũguo, tondũ around thaa 5 it was very clear. Ũrauga tũkĩroka gĩthurano kana Tuesday? Ndĩraria ũhoro wa tũkĩroka gĩthurano, niĩ na Sabina na heshimiwa angĩ, tondũ tũtiekire na Sabina tu, ona mũcina we mwene nĩ twacemanirie na andũ ũtukũ ũcio. Na ti ũtukũ wa gwĩka campaign, nĩ ũtukũ ta ũrĩa ona ndagĩtarĩ macemanagia na andũ nĩ ũndũ wa ũhoro wa agents. Ndũĩ rĩu no nginya ũkĩmenye andũ aku ũrĩa magathiĩ gĩtuo kũrũgamĩrĩra kura ciaku, nũ ũgakorwo akinyitĩrĩra ha. Ĩyo ndĩkorwo ĩ campaign, nĩ kwĩbanga, na kwĩbanga kũu gwĩkĩbangagwo tondũ rĩrĩ ona mũndũ to nginya ũkĩmenye kĩrĩa arĩrũma gwakinya thaa 7. So and we couldn't see, gũtirĩ handũ hakinyire niĩ hakwa niĩ na we nĩ ũĩ ritũ ndanarũgama ti gĩthurano kĩmwe ti Nĩkĩo igĩrĩ. Nĩkĩo kĩramakia. Yes. Wanarũgama, wanakorwo kambĩni-inĩ na nĩ njũĩ And that is how it no was. ndĩrakĩragwo nĩ mũramakunyagĩra ona kũrĩ maũndũ macio na nĩ mĩatha yothe gũtirĩ andũ matarĩ tondũ ũtanane. It is true, it is true. Mũtionire andũ aya nĩ maramũhenia? No, there were no signs. Ta rĩu rĩ, reke ngwĩre rĩ, na no na no Ta he rĩrĩ, sorry, ta he gĩtuo kĩmwe gĩa kũ-disappointire mũno. Ah, niĩ ingĩaria ũhoro wa gĩtuo gĩtagwo Huho-inĩ. Kĩ harĩ huho? Gĩtuo gĩtagwo Huho-inĩ rĩ, kĩrĩ thĩinĩ wa wodi ya Rũriĩ. Twĩtakwe huho-inĩ rĩkĩ? Eh. To rĩtwa rĩu originally rĩtetwo. I know. By the way rĩ, Karau rĩ, hingo ya nomination tondũ no ndagĩteithagĩrĩria mũcina rĩ, ndarĩ Huho-inĩ, ningĩ later rĩ ngĩtwarwo ningĩ kũngĩ gwĩtagwo Mathakwa. So I was enjoying gũkinya kũu ngatheka ngamoria kaĩ mũrĩ akũ inyuĩ nĩ Karau kũrĩ Mathakwa andũ kana mĩthemba Gĩthakwa. ĩtatũ. Ĩĩ, kwĩna andũ a Mũrang'a, a Nyĩrĩ na a Kĩambu aingĩ mũno, ithe tiguo ndagĩtarĩ? In fact, he gĩcagi gĩtagwo Mũnyeki. Kwa kuria mheshimiwa Kĩaraho aciarĩtwo, harĩa nginya akĩte rĩ, gwĩtagwo Mũnyeki. Mũnyeki nĩ kuga Mũrang'a, Nyeri, Kiambu, tondũ rĩu kĩu nakĩo nĩ gĩcagi gĩtukaine mũno andũ a kũndũ kũu gũtatũ. So I'll give an example of Huho-inĩ. Huho-inĩ rĩ, niĩ nĩkuo ndarĩ hingo ya nominations. Tũgĩka nomination cia UDA, ngĩthiĩ tũkĩrĩkia, ngĩona andũ acio na tũkiuma, na ciarĩ na low turnout. Turnout ndĩarĩ njega mũno, no kwarĩ na a lot of intimidation nĩ andũ kũhahithio harĩa nja, inyuĩ mũtirĩ itungati, inyuĩ nĩ inyuĩ mũrendia rũrĩrĩ, na nĩkĩo turnout yarĩ njũru hingo ya nominations, nĩ kwenderio guoya. Then mũthenya wa gĩthurano, tondũ nĩ kũndũ ndathiĩte na nga interact na andũ rĩ, mũthenya ũyũ wa gĩthurano rĩ, ũndũ ũrĩa wamakirie mũno nĩ atĩ even our own agent ndangĩaingĩrire gĩtuo kĩu. Rĩu hau niho ndanjirie rĩu niĩ Nominations kũmaka. cianyu? No nomination nĩ twarĩkia. Rĩu gĩthurano gĩthurano gĩkĩ? gĩkĩ kĩa Thursday rĩ, agent wa UDA ndangĩingĩrire tondũ akinyire akĩhũrwo, akĩhingĩrwo nja. Kwarĩ na violence. By the way, violence is one of the attributes, na nĩkĩo ngũkwĩrĩte ithuĩ tũtionaga ta tũngĩhotwo kana tũtiĩciragia. No kĩroko guoya ũrĩa andũ mendanĩirie na haro ĩrĩa yaumbuthũkire yarĩ very bad. Most of those polling stations, na nĩ njũĩ ndagĩtarĩ nĩ aiguire maũndũ macio, andũ aitũ nĩ maremirwo agent aitũ nĩ maremirwo nĩ kũingĩra. Agent cia thirikari? Yeah, of course, of course, of course. Ndĩrarĩ na mũndũ wa mwena ũrĩa ũngĩ ira handũ hangĩ, na nĩ raugaga atĩ ithuĩ rĩrĩa tuonire thigari nyingĩ rĩ, na ithuĩ nĩ twebangire. Koguo rĩu aya andũ nĩ makũnjanĩire ngundi. Ngiri angĩkorwo rĩngĩ thigari tũrĩa mũrahetwo 3000 kathĩrĩ ĩtanamũteithia? Thigari itingĩteithia gĩthurano ũguo, tondũ rĩrĩ ndũĩ wĩra wa thigari nĩ kũiga order. By the time twamenyaga kwĩna haro, kana thirikari yathire kũmenya kwĩna haro, tondũ no twakĩragwo, twarĩ na WhatsApp group, ona rĩu tũtirĩ tũracibunja, na nĩho andũ matũmaga messages makauga atĩrĩ, niĩ gwakwa rĩ, nĩ ndaremwo nĩ kũingĩra, ndakinya ngĩti-inĩ ndahũrwo, ndauma rĩu ona ndĩhithĩte mabebe-inĩ. Nginya kwĩ MCA wa Kiambu, mũirĩtu wĩtagwo Wanjikũ ũcio, twatindire tũkĩmwetha, twamuonaga kĩndũ thaa 11. Ehithĩte? Ehithĩte. It was bad. Guoya ũyũ ũrendanĩrio Mount Kenya, we wĩ gĩtungati, we ndũrĩ gĩtungati, ũcio nĩguo waihũrĩte karau. No rĩrĩ, tageria kũnjiguithia indona ũrĩa ndĩragega. Ĩĩ, nĩ ndĩrona ũkĩgega. Ndĩragega mũno. Kaĩ polling station gũtarĩ na borithi? Ĩ tondũ rĩrĩa niĩ Reke njĩrĩga ngwĩre. one ke ndikĩrĩ interest, niĩ ndirokĩte karau, ndinauma thiĩte karau wa mbere nĩ kwaga kuga ũguo, no rĩrĩa ndanathurana rĩ, ta rĩu Njenga athuranagĩra haha, atanagĩthiĩ gũthurana kwa harĩa ũraingĩra rĩ, hakorwo hena mũborithi. Is a manned area. Let me tell you, Gũkate tondũ kwarĩ na no thigari. tũramaka. Reke Na niĩ kwarĩ na nyambe thigari, ngwĩre. tuona nginya kũu tuonaga batalioni Nĩwonire- ya nginya cia gũikia maĩ. Noguo we nĩ ũronire handũ thigari ciraingĩraga gĩtuo igĩthiĩ na tũmo na tũbagi twao, makarũgamio hau makerwo ambai na nĩ residents marerwo ũguo nĩ andũ, makerwo atĩrĩrĩ, mwoka gũkũ kũiya kura, tambai mume ngari mũite tũbagi tũu twanyu. Mũthigari akarutithio kabagi gake, akerwo ita indo icio thĩ tuone kana harĩ na Ena kura. mũcinga ng'ong'o. Ena kila kitu karĩ kia gwĩka. So kũra mũthenya ũcio wa gĩthurano nĩ kwarĩ na ndikũĩta roho ĩ, ngwenda kũĩta rĩrĩ, andũ amwe a mũng'ethanĩro rĩ, nĩ marĩ na ndikana nĩ guoya marĩ naguo, mbaĩ nĩ agũtwĩra kana nĩ gwĩtĩkia metĩkĩtie gĩthurano nĩ gĩkũiywo kana nĩ atĩa. Rĩu mang'ethanĩire ũũ, mwena ũyũ makang'ethanĩra na borithi, mwena ũyũ ũngĩ makang'ethanĩra na andũ a thirikari na andũ a UDA, specifically agents. No ta njĩra atĩrĩrĩ, Kathĩ, itanacoka kũrĩ mbaĩ, nĩ mamũratũmĩrire 1.3 billion? Nĩ ndĩrona ta hena ka exaggeration kanini. Kĩrĩa njũĩ nĩ nĩ kĩrĩa gatũma ngũrie ũguo. Ndagũthikĩrĩria na nĩ ũĩ nĩ ndarĩ cukuru wega. Properly. Ĩĩ, ndarĩ thukuru rĩrĩa ndarĩ ngũrũ cukuru. Tũrendaga na mbaĩ watũtwara kamũtaratara kega mũno. Nĩ mwaina na bamĩrĩ ya kĩaraho, wagweta mũtumia wake, rĩu woiga warĩ thĩinĩ wa nominations, woka nginya ũguo nginya mũthenya wa gĩthurano. Ici Niĩ nĩ kũrarĩ. Ĩĩ, mbeca irarĩ kuo, no niĩ njũĩ atĩrĩrĩ, mbeca nyingĩ irahũthĩkire maendeleo-inĩ. He ndeto ingĩ njiguĩte gũkũ atĩ mbeca iraheanagwo, kana ndaiguire Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua akiuga atĩ he mũtumia ũrarĩ na ngiri na ite aikĩtie haha. Rĩu hau ta icio ndinona niĩ. Mbeca iria njũĩ nĩ kana resources irahũthĩkire rĩ, irahũthĩkire in development, na ngwĩciria no aiguire magĩcokanĩria mũkerwo kanyamũ. Rĩu haha kanyamũ Ndeto nĩ icio, na marauga na Ndinacemania nako. Ona aya tuonire mena ikabo makĩhothia, no koratio kana cianyu aca, cianyu irarĩ njerũ njerũ njerũ. Niĩ ndinona mbia cia How come mũthemba ũcio. rĩrĩa mũikarĩte thĩ, tondũ ndĩrerwo mwacokire gũthiĩ Naikuru rĩ, itanoka kũrĩ mũthuri ũyũ rĩ, reke tũgĩkiuge fine, nĩ mwakĩtwara mĩrengeti na ndũ na iratũ, mũcoke tu mũinũkie kura 5000? Nĩ aibu. Nĩ mũraconokire? Mũno mũno, na tũreyũria ciũria nyingĩ, na mũno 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 nĩ kwamba kwĩyũria harĩ signs tũtonire o toguo kugĩte ũhoro wa red flags. But at the same time rĩ, Ngwĩciria kĩrarĩ o kĩũndũ kĩmwe gĩa kuonereria andũ a Karau na andũ a Mount Kenya atĩrĩrĩ, matithũirwo. Ndũĩ ningĩ nĩ gũkĩrĩ ndeto iheanagwo gũkũ, ĩ mũthũirwo mũno, ĩ ona president nĩ amũthũire, ĩ ona mũndũ ũkaga kũrũgama gũkũ na UDA nĩ nĩ thũ yanyu. I don't think that is right. Rĩu besides rĩu maũndũ maya mangĩ mothe rĩ, kĩu kĩrarĩ o kĩonereria kĩega atĩrĩrĩ, andũ ti amene ũguo makĩendaga gũtua nĩ amene. Andũ a mbere ti amene. Andũ ti amene. Namba 2 rĩ, inyuĩ mũrĩ mwena wa UDA rĩ, nĩ mũretĩkirie kĩrĩma nĩ gĩathamire? Rĩu I mean, the writings are on the wall, nĩguo tugaga na gĩthũngũ. No rĩu rĩ, kĩrĩma rĩ gĩthamĩte gĩgathiĩ kũ? Ngwĩciria kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩngĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria. Kũringana na rĩrĩ, tũtegũtinda ĩ tondũ haha hena kura rĩrĩ 5,000 cia mũcina Na 35. Cia Jubilee kũrĩa warĩ, kwanja kĩama kĩanyu kĩa Jubilee kũrĩa warĩ, kura 40, kana ciarĩ cigana? Nĩ ta iranyihiria hanini ikinye 200, 189. A party Na nĩkĩo kĩarĩ kĩene na kĩu nĩkĩo gĩtĩ gĩtĩ. Kĩrĩa kĩrarĩ ho. Ndukuona ta kũrĩ message, tondũ kwĩna andũ marauga atĩrĩ, aca, ona ti mũcina na ngotho, nĩ the presidency na executive against Mũgĩkũyũ. Kũrĩ andũ marauga ũguo, na tondũ ũrarĩ kuo rĩ, ta tũthererie hau tũtanagĩcoka kũrĩ mũthuri ũyũ. Niĩ rĩ, nguga kaũndũ twaragia nawe na Njenga almost every time ndingĩũka rĩ, nĩ tũndirikananagia kaũndũ kau. In this country, bũrũri ũyũ witũ wa Kenya rĩ, tũrĩ andũ a kũgĩa kĩama gĩatũkinyia harĩa gĩatũkinyia rĩ, tũkoya kĩama kĩngĩ. That's number one. And I want to take ndĩrenda tũcoke thutha hanini. Nĩ hinya mũno kĩama gĩũke, na nĩkĩo Jubilee ĩra struggle, nĩkĩo ũrona Jubilee ĩkĩrĩa thĩna. Tiga nĩ kĩama ta ODM bũrũri ũyũ gĩkĩonekaga no kĩrĩ mĩtũkĩ na no kĩrĩ maũndũ gĩkaga rĩ, ciama cia ũteti bũrũri ũyũ nĩ ciprovĩte to us atĩ kĩama gĩũkaga, gĩthurano gĩkĩthiĩ kũrĩka rĩ, kĩama kĩu ningĩ mũkarehe kĩngĩ. Na kĩama gĩũkaga atĩa? Kĩama kĩngĩ gĩũkaga atĩa? Kĩama gĩũkaga na iũndũ. Rĩu nĩ ihuhũkanio icio ũiguaga mbae mũrata wakwa akĩaria, makauga ĩ rũrĩrĩ nĩ rwamenirwo, rũrĩrĩ nĩ rũrahũrwo, magathondeka kĩama makaumagara. No marĩ kĩmwe nao na William Ruto. Niĩ ona njugaga atĩrĩrĩ, ta rĩu rĩ, niĩ na Zack Kinuthia na andũ angĩ ũhostaga haha rĩ, ithuĩ twarĩ Azimio, na nona ũrĩa twagagagio. Because we were in Azimio. Why? To kũrĩ ũrĩa ona ithuĩ twarorete na tũgathima na tũkona DCP UDA, na ndikaga kuga ũguo, it's the same. Andũ aya mathire makĩhĩtania mbaĩ nĩyo moĩ kũrĩa kĩrĩa moranire na William Ruto, makĩũtua thĩna wa rũrĩrĩ, naguo rũrĩrĩ nĩruo rume gũkũ rĩ, no nginya rũthondekerwo a vehicle. That's where we are again. No, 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 reke tuge atĩrĩrĩ, ta kũrerwo atĩrĩrĩ, icio nĩ ta ndeto cia ira. Thaa ici rĩ, Mũgĩkũyũ ha? He, ni hakwa woni wakwa clearly, na ndĩrarĩ kanitha. Tigana ko kau nĩgakwe ũmenye ũngĩaria ũngĩakwaria mamande nĩ ũkoragwo Ũyũ nĩguo ũma, ũyũ nĩguo ũma. Departure ya Mũgĩkũyũ kuma kĩama-inĩ kĩa UDA is as clear as day. Hau tũtige, hau tũtikehenie, tondũ ko tiguo kũrarĩ rĩ, nĩ tũngĩrakĩonire ona kura ona ĩyo na nuthu kana kĩndũ kĩngĩhota kwarĩrĩka. Mũrethaga like 20%. Tũtirethaga 20% ĩ. At 30, By the way, by the way, nyambe ngwĩre rĩ, niĩ ndarĩ kũ kuma kĩanjĩrĩria ũguo ngwĩrire twakinya rĩ, we did a survey. Rĩu no wega gũgũthereria hau ocu. Ĩ, aria ma. Tweka survey rĩ, survey itũ yatũheire UDA na candidate witũ around 7%. No ũcio nĩguo ũma. Rĩu ngĩkwĩra ũma wa biũ, Nĩ wagwa karau. Ĩ, nĩ ndakinya, nĩ ndakinya. 7%. Niĩ na twarĩ na heshimiwa angĩ, tũkĩrana nĩ tũrore itũra rĩrĩ rĩikaire atĩa, and we got 77%. Njamba ĩno na timu yake rĩ, marĩ na kanyamũ ta 34 ũguo, nona marĩ mbere itũ. Me mbere yanyu. Haya, undecided, mũndũ wakiraga ũguo aka ngoro yake ĩkamwĩra atĩ, ah, niĩ rĩ nĩ ndĩmenya we. Ĩ nginya ũkahũrĩra mũndũ thimũ agakwĩra atĩrĩrĩ, kura ni siri, kana agakwĩra nĩ ngakwĩra ihinda rĩu rĩakinya, was about 40. Nona na wacio marĩ aingĩ mũno acio, na rĩu nĩ kũrĩ angĩ rĩu matakiuga, no matiarĩ aingĩ. So we knew how the ground was. Rĩu inyuĩ No tũkĩrana- undecided. Ĩ, no tukiuga atĩrĩrĩ, andũ aya undecided rĩ, na aya marĩ na tũmarakara marauga tiga kũnjũria thaa ici, no ndĩkwĩra rĩ, nĩkĩ tũngĩka tũmagarũre macoke mwena ũyũ ũngĩ? And immediately nĩrĩo tweranire atĩrĩrĩ, na no njokerie, by the way, strategy ya gũthiĩ kũrĩa na maendeleo yarĩ ya mũthuri mũrata wa mũthuri ũyũ wĩtagwo Moses Kuria. We said, let's approach andũ aya rĩu na maendeleo, tondũ okorwo nĩ ndeto rĩ, nĩ mahetwo ciũire mĩtwe. Cia kwirwo ĩhĩ thirikari nĩ mũthũire, UDA nĩ yakuire, ĩ gĩtungati, okorwo mũndũ ndaraugĩra cia gĩtungati nĩ mwendia wa rũrĩrĩ, icio ciothe marĩ nacio. So we needed a way ya kũhota kũingĩra gũkũ, na kũingĩra rĩ no maendeleo mangĩatũingĩririe. So tũkĩanjia gũ craft, tũgwĩka ũna na ũna, tũhutie haha na haha, na ndĩrakwĩra ko gũtiarĩ na njĩra ĩyo nĩ kũhũrwo tũngĩrahũrirwo. Ĩĩ nĩ mangĩatũingatire. We could tell tondũ mũikara 90 days. Niĩ hakwa niĩ personally ta Wanjikũ ndaikara kũu mĩeri 2. Itaku ngainũka mathaa 2 ngacoka, mathaa 2 ngacoka. And therefore koguo ithuĩ tũgĩciria maendeleo. Mũgĩkũyũ ndarĩ thĩinĩ wa UDA. Mũgĩkũyũ hena departure ũhoro-inĩ wa kĩama rĩ, hena departure ya mũgĩkũyũ kuma kĩama-inĩ kĩa UDA. Okay. Atĩrĩrĩ, ngwĩciria nĩ wakĩona kĩmũrĩ nĩ kũgeria kũmũrĩka, na tũrĩ ho nĩ ngũmuongerera tũmaũndũ tũngĩ ndona andũ twĩna njega no tũthiaga tũgĩkaga. Gatuĩkaga rĩu tiga kĩrĩma gũthama. Atĩ context ĩrĩa you know, andũ arĩa marakarire ndagĩtarĩ na Kathĩ na magĩkira nĩ ta Ndĩritũ ũyũ ũrona aikaire thĩ haha. Mũndũ wothe The wĩna silent payslip. majority. Ti silent. Nĩ mũndũ wothe mbae ũrarengwo mũcara kwa mũhiano kuma harĩa uma ngĩti-inĩ na mũndũ wĩtagwo George ũikare ũguo. Na nĩ marengwo mbia cia nyũmba rĩu mwaka wa gatatũ. Mareuria kĩũria oro kĩmwe. Mweri 18 nĩ ngona nyũmba. Ũratha kana kwa mũhiano ta gũkũ gwitũ rĩ. Oro media nĩ ĩrengagwo, nĩ ĩnengagwo. Niĩ ndirenda nyũmba ndĩ nayo. Kwĩna mũndũ ũngĩ nake nĩarakaga gake gacako na all that. Nĩgwacoka gũkĩrwo hĩ kwĩna nyũmba. Ka kwĩna rĩngĩ mũndũ ũraritaya mbere ya hĩndĩ. Ta rĩu arĩa megũkorwo makĩritaya thaa ici maroria atĩrĩrĩ, tondũ ndaritaya rĩ, mbeca ciakwa nayo ihana atĩa? Gwatuĩka acio nao nĩ andũ angĩ. Na acio ndũkamona tondũ ta ithuĩ rĩ, andũ arĩa salaried rĩ, thaka nĩ arutani, ndũkamona kĩmero-inĩ. No acio ta matuire cira na makĩrakara na maikira. Rĩu ũroiga atĩ mbae twerekeire mweri wa 8 rĩ, koguo nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩa nĩ mwauma kũrĩa Karau, nĩ mwathiĩ kũrĩa kũngĩ, nĩ wambĩrĩria kuga nĩ tũkuona, twacoka tũkerwo atĩrĩrĩ, mũnene waku Rigathĩ wa Gachagua hena t-shirt ararĩ nayo, na andũ maroria atĩrĩ, Kalonzo nĩ arona tondũ andĩkĩtwo the 6th. Nonire? Nonire ũguo? No korwo ndũĩ wĩna maitho ana, no korwo nduonaga kũraihu. Koguo andũ angĩ nao makauga atĩrĩrĩ, aca Rigathĩ wa Gachagua ndakũruta wĩra ũcio wothe araruta, atĩ ainũkĩrie kĩrĩma kana kura ciake kũrĩ mũndũ, tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, andũ aya marĩ o toro, andũ aya tũtiramona, tũtiramaigua. Rĩu rĩ, ndeto icio nacio nĩ ingĩ irerwo atĩrĩrĩ, rĩu mũthuri rĩu thikĩrĩria, nĩ gĩtĩ gĩkĩ ũgwĩtia. Rĩu rĩ, ũhoro wa mbere na wona ndagũtukanĩria maũndũ nĩ maingĩ. watukanĩria nĩ wega. Nĩguo rĩ, ndakũhe mweke rĩu. Nĩguo twĩke atĩ ngwanjia na kau na ihenya. Ta kĩama rĩ, niĩ ngorwo ndĩ mũtongoria wa mĩbango. Mĩbango na Whether mũtongoria wa your title nĩ? Planning and Economic Affairs, Secretary for Planning. Okay. Working under the SG. Nĩ ũhoro wa gwĩciria rĩrĩ, nĩ twauma haha twĩcirĩtie mweri mũthiru ũrĩa tũgeka twarĩkia Karau. Rĩu mĩbango ĩyo rĩ, nĩyo consultation ĩrathiĩ na mbere, twa consult party leader mweri wiki ĩno, he maũndũ ũkuona mweri wa 8. Na mamwe rĩ, maringaine nĩ marĩ gũkuhanĩrĩria na macio ũragweta ma 60. Kwĩna possibility ya NDC ya kuendorse Gachagua? Definitely. Presidential candidate. Ngũrie aspirants arĩa angĩ othe ciama iria ingĩ ciothe, all of them by the way they are endorsed. Ũngĩrora Martha Karua, ũngĩrora Wamarua, ũngĩrora Kalonzo, Sifuna tũramwĩrire athiĩ Western afo athiĩ mena na Tebe, andũ acio othe na Marara na andũ othe mauga nĩ aitũ, mabangane wega makona ngari ĩno, mathi matukanie kura ciũke 3 kana 4, moke metha-inĩ ya national harĩa Gachagua agakorwo, Kalonzo agakorwo, he kĩama kĩretwo Kandua Siri gĩa kũrĩa gwĩtagwo Coast kĩa Mijikenda alone, moke metha igũrũ. Hena andũ marauma na kũrĩa rĩu Sifuna na Orengo rĩ, either they do the same party, it goes ĩthiĩ Luo Nyanza hamwe na Western, nĩguo twĩna andũ aitũ tũrapatana na North Eastern na kĩama moke metha igũrũ. Arabu Rift Valley haha icio ndikuga thaa ici wanjĩte hau wiki ĩrĩa ĩngĩ rĩ, he kaũndũ karahĩa ka andũ arĩa mekuma metha Kenya yothe yũke metha-inĩ. Of course Matiang'i from Kisiland, hena mũndũ wĩtagwo Senator Seki nĩwe principal witũ wa kuma Mathai-inĩ, tũke metha igũrũ. Acio most of them they have been endorsed, koguo mĩbango ĩho ya kuendorse Mheshimiwa Rigathi Gachagua, nĩkĩo ũrona ĩtanĩtio na haha 60, onake akorwo maiganaine na arĩa angĩ gũthiĩ metha-inĩ ya kwarĩrĩria line up. Hau nĩ wega ndarĩria ũguo, gũthiĩ metha-inĩ ya ndũngĩthiĩ metha-inĩ ũtarĩ endorsed as a presidential candidate. Na ũguo nĩguo tũgwĩka very soon, na mũno mũno hakuhĩ na thikũ itigũthiĩ mũno nĩguo tũhote kũruta wĩra ũcio. Njoke njuge atĩrĩrĩ, nĩ wega tũgũtherie maũndũ merĩ kana matatũ. Wa mbere, wa ihũra itũ mbara ya Karau ĩrarĩ ya kĩroho, nĩwona ya Mau Mau hakinyire handũ ĩgĩtiga gũtuĩka tu mbara, Nĩ ya kĩroho. Mũndũ agakunya tĩri akauga ũũ bũrũri no mũhaka tũũrũĩrĩre. Kimathi ndathire gĩthaka tu nĩ ũndũ wa gwĩtwara. Nĩ Ngai warahũraga mũndũ. Hakuna mũndũ wa Ngai. Ĩno nĩ mbara ti yaku, nĩ ya njiaro na Ngai ĩho. Na gũtirĩ kĩndũ dangerous ta mũgĩkũyũ ekũ-invoke Ngai. Kĩũndũ nĩ kĩhapenaga. So battle ya Karau yarĩ spiritual. Mbara ĩyo rĩ yarĩkire mathiko ma Kĩaraho marĩa wonire hau niho mbara gĩthurano gĩathirire hau. 70% twatigarĩtie 30 na kathi nĩ hakuire ma na akĩrĩkia nĩ acokera nĩ mekire poll. Ĩyo poll rĩ ndĩathire maximum ya 20 ya mũcina, gũtirĩ hĩndĩ yakĩrire 20, yathiaga 20 15 20 15 ĩgacoka. Mũndũ hihi ũgũthũĩtwo kanyamũ rĩ agĩka opinion rĩ agekĩra 30 akenia akenia nene yake. Twĩ hamwe nginya mũtongoria wa bũrũri nĩamenyaga. Niĩ hena andũ ndũĩ tũkĩrĩ ona andũ mũndũ hakwĩra hĩ e hau ũguo atũmĩtwo independently, ndũkamenye acio angĩ mamenye nĩndagũtũma. Ahũra rauri akahũra thimũ mũndũ akigua akĩmũhũrĩra mũnene gũkũ nĩ kũru mũno tũtirona tũkiumĩra. Mũnene akamwĩra atĩrĩrĩ ndũkere acio angĩ kematindĩke. It was done. Karau yathirire hĩndĩ ĩrĩa wonire mĩthwa rũgama akiuga mũnene nĩ ngũhete gĩtĩo no kĩndũ ta guoya niĩ ndĩcirĩtie metho ndangiuga ũguo ĩ augagĩra rari-inĩ harĩa Ruto atarĩ. Ndeciragia ndagũkinya. Rĩu rĩ na metho nĩ arakarire mũno tondũ nĩ augire nĩ arakarire mũno nĩguo atwĩraga tondũ ũrĩa wothe endaga kuga augire 20% tondũ Rigathi nĩ amũgiririe kwaria mũno akĩmwĩra hĩndĩ akiuga ũguo mũnene haha rĩu harĩa aragia rĩ nĩ maũndũ marĩa hĩndĩ wangĩria nĩ mũnene gĩtĩo na nĩkĩo niĩ mũnene arũgama rĩa mbere ma nĩ kũkamũ andũ acio kĩmera please tũtigathiĩ ũguo ĩ tondũ mũndũ wĩ thĩ ningĩ ndakĩgũthagwo agathira tondũ nĩ ingĩaivũkire sympathy nene mũno nĩguo mendaga augĩrĩrio age kwaria agĩe na sympathy na kũrĩa kũngĩ ĩndũ na andũ aya matiranyenda. Wa mbere wa kerĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ mbara ya Karau ĩrarĩ ya between mũtongoria President William Ruto na Rigathi wa Gachagua. Mũcina rĩ na Sami mararĩ rĩrĩ arĩa rĩu mbara ĩrathakagĩrwo at the level mbara ĩrarĩ atongoria aya rĩu ũcio nĩguo ũma nĩ twacambire mũno twaiywo mbere na niĩ nduire na henwa nĩ kĩrungu-irĩ tu nĩ ndanogire mũno kũndũ kũu twathiaga rũcinĩ na mũnene twathiaga rũcinĩ na kabangi mũkĩihũra chai twathiaga magũrũ twakomaga tũkĩrĩa 11 tũgathiĩ kũrĩa tũkĩhoyaga Ngai tũrorete kĩrĩma kĩra Ngai tũteithie no finally tũkĩmenya ũrĩa andũ aya mekire tũkĩmenya atĩrĩ waihũra to Ngai nĩarehe chance ĩngĩ rĩ ũrogi ndũcokagĩrwo ũrogi hau wothe mekire maũndũ ma Ngai no macokerwo tondũ nĩ kĩndũ kĩema na kĩndũ kĩa Ngai ũrogi kaũndũ ũgĩka mũndũ ũru ũguo ndũngĩhota gũcokera maũndũ macio tũkĩmamenya nĩmo tũrandire namo all Karau simple and clear. Koguo rĩ nĩngwendaga kuga atĩrĩrĩ he kĩũria kĩrĩa tahota gũcokia kĩngerie tu kũmũteithia hanini. Kandũ a Karau rĩ nĩo marũire na mũkoroni Aberdare Hills. You remember that's where the battle was. Bare hands mũrĩ ena mĩcinga makĩmũhota wa mbere wa kerĩ andũ a Karau nĩguo mekire Moi kĩmwĩra haiya kau kwenda gũtũboci gũthura mũndũ makĩreho itingĩ cia thitima. 31 years later history is repeating itself tondũ Karau kwarĩ kĩpipiri nĩguo ũrĩa gwathire hĩndĩ ya Moi. Number 3 andũ a Karau rĩ makua na Ruto ũi Karau gwatuĩka Ruto nĩ aroka Nyandarua andũ a Karau na kũrĩa Ndaragwo makamwetera kuma thinacara na arĩũka thaa 10 aigua tu nĩ aragera magumu. Pure love wendo actually headquarter ya Ruto kuria kwari homogeneous muno county ya Nyandarua andũ acio marũgamire makĩhĩtania biũ na Uhuru makiuga nĩwe tũkũhe free love ngari nĩ ithuĩ twarutaga tũgĩteithia Ruto agents nĩ ithuĩ twarĩhire no ngwĩre mũndũ wathire akĩruta akĩrĩha agent yothe Nakuru county the whole county 2022 rĩu rĩ makarigwo atĩrĩ haiya ĩ mũndũ kaĩ twakũhe gĩtĩ free wĩcirie nĩ ũgũtũgũra ĩkaĩ kwathiĩ atĩa mũndũ ithuĩ ithuĩ twakũhe gĩtĩ literally for free twahĩtania na Uhuru twahĩtania na andũ aingĩ mũno nĩ ũndũ waku ũcokere wĩcirie tu nĩwagĩa na tũthigari hau na GSU rĩ maratũtũria mĩcinga rĩ na tũbeca rĩ ũke ũtũha atĩ tũtigũragwo tũtihakagwo. That was a lesson ĩrĩa ĩgũtũteithia thaa ici na nginya next year mweri 10 August ĩgũtũteithia mũno tondũ andũ othe matũragia atĩrĩrĩ ona inyuĩ aihũra ngakiuga ũrĩa twairwo mbere nĩ twairwo rũkũ nĩokire akĩrũga na ithandũkũ rĩgima mũgatũria atĩrĩrĩ ĩ Ruto angĩka ũguo next year twatũra na henwo Ngai no ũratũteithirie aratũteithia aratũnina thoni na aratuonia kwaria ma the way forward. That is a major thing nĩkĩo ndĩrauga twĩrire andũ mahoe na mafasti hĩndĩ tuonire ũrĩa andũ aya mangĩhota gwĩka na nĩ ũndũ wa ũcio nĩguo tuuga atĩ twacokeria andũ ngatho. It was not just a battle nyamũ ĩrĩa yateithia kĩama kĩa DCP thaa ici hatirĩ kwarĩrĩria gĩthurano kĩa DCP kĩrĩma 70% nĩ gĩathira twetereire 30% next year tondũ gwakinya March tugeka nomination mũndũ anyita tigiti wa DCP SU 90% guarantee tiga mundu athire eke kiungumania kingi hau gatagatĩ-inĩ. Gĩtĩ nĩ tũkuoya nĩkĩ? Tũtirenda gwĩtigĩra, reke twarie maihũra. Thĩ no mwaka tukona kĩama kĩmwe major kĩrĩa gĩgũthiĩ metha-inĩ ya gĩtaifa. No twage no tuone president kana twage, no tuone deputy kana twage. Kĩrĩa tũgakorwo nakĩo ta kĩrĩma nĩ kĩrĩa tũragire 22, gũkorwo na mbunge 130 nĩguo tũra target, gũkorwo na magavana 18, that's what we are targeting, maseneta 18 na ma women rep. Nĩguo rĩu twathiĩ thirikari nene rĩ, twĩ thutha wa Rigathĩ wa Gachagua rĩ, o gĩtĩ kĩrĩa akona kũrĩa rĩ, ena numbers thĩinĩ wa bunge, thĩinĩ wa senate, thĩinĩ wa council of governors. Rĩu rĩ, twaria ũguo rĩ, twaria ũru he mũndũ tũrĩte ndaga campaign kĩrĩma, ciama icio ciothe itiarĩ ho cia ciama kenda ciarĩ tharaini. Rĩu rĩ, nĩ kũronanirie atĩrĩrĩ, mũgĩkũyũ arenda gũthura atongoria na kĩama kĩrĩkũ. It was an illustration. Niĩ ũguo ihũra ndĩrakwĩra, ndonire tene ndĩo kũrĩa ngĩmenya haha Rigathĩ acomoka ũguo athiĩ abomu kĩama. Nĩ ũrona mũndũ endaga gũthiĩ gũcora maũndũ mbere. That is the route. Niĩ ndonire rĩu thaa ici, na thaa ici nĩ mũikũrũko. Nawe kwenda gĩtĩ ũrenda? Niĩ ndĩrenda gĩtĩ gĩa senator Naikuru, gĩtĩ gĩa senator Naikuru. Na niĩ ndauma thirikari ũguo, ndathi ndona mũnene, ndamũre mũnene macigo igĩrĩ tu, ngĩmwĩra mũnene maũndũ matatũ. Wa mbere, ĩno mbara ti yaku. President arenda gũkũruta agũike kona, akũingate wĩ ika, acoke auge kĩrĩma nĩ gĩakwa. Ngĩmwĩra rĩu koguo mũnene ĩ, niĩ he kaũndũ ndĩrona tuona ndathomete siasa tawe, reke niĩ thiĩ Naikuru, tondũ Naikuru gwitũ rĩ, governor e two term, senator ũrĩa gwagĩthire tondũ nĩ akĩimpichire mũnene, women rep, ma MP 10, speaker na kĩ na ma MC. Ngĩmwĩra nĩ twathira na tũruti mbara yaku mũnene ĩrĩ, gũtirĩ ũndũ wĩkĩte. Ĩno nĩ mbara, ĩno nĩ mbara ya rũrĩrĩ. Reke thiĩ Naikuru. Ingĩmwĩra reke thiĩ njokanĩrie kũrĩ icio ciothe cia DCP na one term thĩinĩ wa Nakuru County, na I have never turned back. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, harĩa tũrorete thaa ici waihũra, ingĩkwĩra tu kahora, thaa ici ũguo tũhana, kĩama kĩrĩa twĩ nakĩo nĩ DCP. Tũtirarege ici ingĩ cigĩũke, no kĩrĩa tũkuga, he ciama huirumbaru cigũka ibangĩtwo nĩ William Ruto, arokĩria andũ kuu ũguo, agokĩria andũ, agokĩria andũ, tũrĩkĩonaga wamũire kĩrauncho twakorwo tũkĩgũthĩte ĩkeherera andũ. Tũtigwĩtĩkĩra kĩrĩma kĩgayanio tũkĩonaga. Mũtigwĩtĩkĩra democracy? No, he kaũndũ ndakwĩra. Na hau rĩ- Tũrĩtangathĩra kereria, tũrĩtangathĩra tũkamera atĩrĩrĩ, rĩu ndĩrakwĩra live, tondũ rĩrĩ kengũire. Ngũria atĩrĩ Waihũra. Itũmũtũmĩre energy yanyu ya rĩrĩ. Ngũria atĩrĩ Waihũra. Okay, ngũrie itũmũtũmĩre tu energy yanyu ya gwaka tu kĩama kĩao kĩanyu gwaka. In fact- Na warĩa angĩ nao rĩ make ciao o toguo mũracemanirie karaũ Ithuĩ mũgacemania. tũrĩkaga kĩndũ gĩtagwo advisory. Reke nguhe example na tũthiĩ kahora. Raila rĩ, akoretwo thirikari ciothe for why? Raila had a base, agathiĩ na ma MP 80 acio, akaheo gĩtĩo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo homogeneous A primary constituency. A primary good, a primary regional base. Ndĩrenda kũrania na njũria andũ aitũ atĩrĩrĩ, tũngĩkorwo na itiama twendi kĩrĩma rĩ, ambunge 10, ambunge 5, ambunge 15, angĩ erĩ, atatũ, gavana erĩ, ngũria atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ tũgathiĩ metha-inĩ twĩ kĩongo kĩmwe. Ngakiuga atĩrĩ Waihũra, andũ mamĩta dictatorship. Let me explain something. Niĩ mbaĩ ngĩigua ndĩ mũndũ very popular rĩ, thĩinĩ wa Nakuru rĩ, ndĩrenda kwĩra andũ arĩa maraigua nĩ popular nĩ mathiĩ kĩama kĩrĩa raia ĩrenda, nĩ matige kuga ndĩ popular niĩ na niĩ ndikwenda gũthiĩ DCP, no ndĩ popular mũno, ndĩ popular mũno ĩ niĩ na ndĩna lero I'm telling you. Kaba tuheane Waihũra. no, tuheane example njega haha. Nĩkĩ twaragie mathaa ici ĩ, tũtige gũtinda tũgĩthiũrũrũkana haha nĩguo kĩama kĩa DCP. It was clear day and night, na gũtirĩ mũndũ ũrarega atĩ kĩama kĩa DCP nĩkĩo gĩkĩrĩma. Maũndũ maya mangĩ mothe mauga atĩ gwatũkana east na west rĩ, hatirĩ. Ĩyo nĩ narrative ya Ĩyo- ĩyo nĩ narrative ya ĩyo Tareke kwĩ kaũndũ ingĩenda kũ-respond, ũnjĩtĩkĩrie tu one minute. Ũkĩrespondaga rĩ, ona nĩ ũnjĩtĩkĩrie tondũ nduona nĩ thiĩ he kanyamũ thikagĩrĩria haha, nĩ thiaga rĩngĩ ĩrwo andũ acio ta matware na njĩra ĩno. Lessons learned. He mwarimũ wetagwo Nguthero watwĩraga atĩ your answer is hanging because it is incomplete, and it is incomplete because it is hanging. Rĩu rĩ, kathĩ mwantũmĩra niĩ kĩũndũ niĩ itarĩ na nĩwe ndirĩ mũndũ mũnini. Kenya ĩno ndingĩtwo. Ningĩ ndũkĩrĩ mũkũrũ mũno. Resources iria, okay, ndigĩkũrĩte ta mbae, no ndirĩ kũraihu nĩguo ndĩmeraga ona makĩhũra ta andũ marĩcemania kũndũ kũngĩ ũguo. We William Ruto, ndagĩtarĩ William Ruto rĩ, nĩ aronire ũrĩa kũrathire karau tiguo, no kwĩna kaũndũ mbaya gweta atĩ kwĩna hurumbarũ ingĩ. Ngarigwo atĩrĩrĩ, nĩ gĩthomo kĩngĩ kĩrĩkũ angĩthoma kĩrĩa kĩngĩ gĩkerwo atĩrĩrĩ, andũ angĩ atĩ marahũrithirie William Ruto nĩ andũ arĩa ahete wĩra thirikari, tondũ atĩ matinahota ti tawe. Ndauga andũ arĩa mahetwo wĩra, either kana nĩ CS kana nĩ PS kana o ũrĩa maretwo, atĩ matihotete kũrehe mwago wa thirikari kũrĩ andũ. Ndiũĩ kana nĩ wanyita ũrĩa ndageria kuga, atĩ through them andũ matihotete kuona mwago wa thirikari ĩno, no nĩ maronekire makĩrehe mwago makĩria thutha wa mĩaka 3, mĩaka 4, atĩ tondũ wa gĩkuũ gĩa Kĩaraho. Rĩu Kathe. rĩ, ngwamba nĩ ndanyita kĩũria gĩaku, ngwamba gũcokeria mbae kaũndũ kanini tu. Niĩ ona ndirarega, reke ngwĩre Waihũra, ithe ndũĩ nĩ o ũrĩa tũrauga ithuĩ atatũ haha, nĩ tũkoretwo kuo na tũkona maũndũ maingĩ. Tũtirarega, ndagĩtarĩ, that nĩ tũrerorera na kiugo kana mĩario, ona andũ a Karau matagũtamũka na ciugo rĩ, mararirie na ciĩko na nĩ maratwaririe na tũrona na tũra respect itua rĩao. In fact, ithuĩ ithuothe, mũndũ ũrarĩ kuo, tiga no anga mũndũ ũtarĩ mũtwe mwega rĩ, ũndũ wa mbere nĩ kwamba gũ congratulate kĩama kĩanyu kĩa DCP na gũ congratulate Sammy Kamau, kumwira nĩ arekire wega na nĩ aregwatĩire gĩtĩ, rĩu arutĩre andũ wĩra. But now there is a problem, na haha nĩho thĩna ũkomete, Waihũra. Na thĩna niĩ hakwa nĩ ũyũ: andũ aya marĩkia kuoya gĩtĩ, andũ a DCP rĩ, handũ ha rĩu mũmenyũra ona mũgũcokanĩrĩria andũ, na nĩ njũĩ nĩ kaũndũ twanaria na ndagĩtarĩ haha rĩ, rĩu nĩ kũhũra kĩũndũ gĩkĩ gĩa kumĩra. Na haha ndĩraria ũhoro wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP, ũkaruma atimia, ũgakinya nginya kwĩra mũndũ ta Sabina Wacege na mũini ũngĩ hau ndeto itangĩgweta gũkũ kwa Inoro, anga mekaga mekaga na nũrutaga ndeto kũ na nũnyuaga njohi kũ na nũtwaragĩra William maũndũ mena magigi. Agacoka akoya atongoria, akoya mũtumia ũgwĩtwo Irene wa Bahati, akoya Moses Kuria, akoya Kawanjikũ, akamatara ũmwe kwa ũmwe akĩmarumaga, akĩmataga outcast rĩ, no gũcokanĩria tũracokanĩria kĩrĩma kweli. Let's also ask ourselves very hard questions. Tuge atĩrĩrĩ, nginya hau twakinya rĩ, nĩ twetĩkĩra nĩ mwahota, nĩ twamũhe gĩtĩo, nĩ tweherera na inyuĩ rĩ, kamũrĩ atongoria mũthemba ũrĩkũ? Ona mwana agĩkĩhũrwo rĩ, ndakĩhũragwo agĩcokagio na mũciĩ. Andũ aya mamũturĩte ũũ atĩ no nginya muoe Sabina mũmũrute nguo mbere ya andũ rĩ, harĩa mũndũ akomaga, harĩa ehumbagĩra rĩ, ũrathiĩ kwanĩrĩra gũkũ bũrũri-inĩ, mũthuri mũgima aranĩrĩra ciake. Ndũkĩgwatire marĩtwa ma andũ acio mũno, matirĩ haha. Na niĩ ndikũma- na niĩ Mũthikĩrĩrie. Ithuĩ twĩkaga Oreke atĩrĩrĩ, ndĩkie. Ambotike kathi. Ndũĩ twarĩkia thaa 5 rĩ, inyuĩ nĩ mũgũthiĩ, no nĩ ngũtigwo Nĩ nĩ mwĩ gũkũ. kwanja ũkĩũragio. Ngĩũragio rĩu, kũrekeria- kaĩ marĩtwa ma mũndũ andũ gũkũ nĩ tũremagwo. Nĩ Na kũria. tũremagwo nĩ rĩrĩ, tondũ wagweta rĩ, ngũbatara ningĩ kwameta na ona ũgũka gwĩthitũ. Rĩu nĩ tũgeragia kuga atĩrĩrĩ, tũgakiuga figurative language, tukauga atĩrĩrĩ, mĩario mĩna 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 tũtirona ĩ mĩario. Noguo nĩ ndetĩkĩra, Waihũra. Kaũndũ karĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ, mahota gĩthurano rĩ, gũtirĩ mũndũ mũture. Nĩ ũrona niĩ ndĩ mũture, no gũngĩkorwo nĩ kũrĩa maturĩtwo onao rĩ, magĩrĩirwo nĩ gũkorwo na gĩkeno. Koguo rĩ, gũtĩtĩrithia ndeto ici na kũrumana na gwĩtana marĩtwa na gwĩta andũ amwe nĩ itungati na arĩa angĩ nĩ endia rũrĩrĩ. By the way, kwendia rũrĩrĩ nĩ ta kuga atĩa? Haya. Niĩ ingĩ choose mwena wakwa ũrĩa ngũthiĩ rĩ, tondũ to nginya ithuothe tũiganĩre kĩama-inĩ kĩa DCP rĩ, nĩ ndendia rũrĩrĩ atĩa? What is the relationship ya mũndũ gũkorwo arĩ kĩama gĩa KANU, kana gũkorwo arĩ kĩama kĩa DCP, kana gũkorwo arĩ kĩama gĩa Safina, kana gũkorwo arĩ kĩama gĩa Sifuna gĩkĩ kĩretwo Linda Mwananchi, na kwendia rũrĩrĩ? No, no rĩrĩ- Arabu rĩ, no nĩkĩ rĩrĩ, tũrahingĩrĩria no, andũ aya a democracy? DCP rĩ, amba erĩ no kamaramũgiria mwendie kĩrĩa mũkwenda. Aca, marauga atĩrĩrĩ, matiragiria ĩ, no marauga atĩrĩrĩ, nĩ ũramũthikĩrĩria hihi? Ĩ, nĩ Ambire na mũno. kwamba kuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa magũka rĩu rĩ, ona metio mirioni 10 marute aya, nĩ ũigua nĩ auga ũguo o haha tũkĩaria. Auga angĩkorwo no rega thĩ, tondũ ndĩramũthikĩrĩirie mũthuri ũcio araugire atĩrĩrĩ, na mũndũ ndagatuĩke Nikodemo oke na mũthenya. Ĩ, no, Rĩu rĩ, no, yani no. ũke atĩrĩ, ũke ũtheri-inĩ, Ĩ, noguo. ũtekwĩhitha. Noguo. No rĩu rĩ, why embarrass others? Ta rĩu ona angĩkorwo nĩ mararanĩirie na mũndũ ũcio arauga PS, tondũ ona ndiramenya nĩ PS ũrĩkũ, tondũ kũgũrũ PS ndĩrakĩonire maingĩ rĩ, tondũ nĩ athuri erĩ kana mũthuri na mũtumia, tondũ tiramenya nũ rĩ acio mararanagĩria rĩ, woka kũmwambũra kĩng'ang'a-inĩ, kũmwanĩka, kũmũruma, for what? But then reke ndĩkie by please. Ciama rĩ, ithuĩ tũtikũiganĩra handũ hau, na to nginya mũndũ wothe wetwo mũgĩkũyũ kana wa kĩrĩma aingĩre kĩama kĩa DCP. Ona kũrĩ na PNU ya Munya, ona acio marauga kĩrĩma gĩatũrwo rĩ, no akĩrĩma. The thing is, inyuĩ na kĩama kĩanyu rĩ, ta tuĩkai a baba a andũ othe, mwamũkĩre mũndũ wothe ũngĩenda gũka. No rĩu rĩ, nĩ kũhurunja, nĩ kũrumana, mũgĩtaga arĩa angĩ soprano, mũkĩrumanaga. Let me tell you, Kĩrĩa kĩgiragia andũ aingĩ maingĩre thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP rĩ, nĩ gwĩtigĩra haro icio. Nĩ andũ aingĩ mũno moĩ haro, na nĩ moĩ iria irũagwo, na nĩ moĩ ũrĩa cianjagia, na magetigĩra. Lessons learned. Tondũ ndenda tũikĩrie. Lessons learned. Lesson number one. Wongererwo kahũa haha tondũ ndona ndeto tũikĩrie. Lessons learned. Lessons learned. Bye. Ndiko ndakuruta muthuri igũrũ. Arĩkie njoke kũrĩ. Lessons learned. Lesson number Lessons one. learned. Kĩrĩa lesson ya mbere nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ĩrĩa niĩ ndĩronire rĩ, President William Ruto rĩ, ndathũire kĩrĩma. Nĩkĩ maũndũ maya mothe marekirwo karaũrĩ, ithe towe ũragĩtongoria na nĩwe ũraheanaga rũtha magĩkwo, ndathũire kĩrĩma. Lesson number 2, andũ matuĩte itua rĩ, ona ũngĩmathĩnjĩra rĩ, nĩ matuire itua, nakorwo matirĩ nawe, matirĩ na matirĩ nawe. Lesson number 3, ũhoro ũyũ wa goons, ũhoro ũyũ wa goons tondũ nĩ warĩrĩirio mũno atĩ andũ magoka meyohete makĩna mĩcinga, arĩa angĩ makĩrũaga, na worĩrĩria woria andũ a thirikari, woria CS akauga ndoĩ nĩa, wathikĩrĩria mwena wa mũng'ethanĩro nao makauga atĩrĩrĩ nĩ thirikari, no magacoka makauga atĩ ĩhĩ ona rĩmwe nĩ tũkuaga tear gas tũgathiĩ gũikia. Rĩu ndũramenya goons ici nĩa. Ũhoro ũyũ wa goons kĩrĩa niĩ ndeyoneire mũthenya wa Thursday, twaga kweheria goons ici bũrũri ũrorete handũ horu mũno. That was my lesson and it was a very painful one. To maũndũ mamwe nĩ ndeyoneire na maitho Ũrarĩ makwa. na thirikari ngũikara ngĩkũririkanagia o kaingĩ ma Kanja aroiga atĩa iti nĩ yaku hau wathiĩ ona kũrĩ mbirarũ kaharĩria arĩ o hau. Ĩtiguo? Andũ acio Na nĩ a andũ gwitũ. a hau kĩeni. Rĩu tũkoria atĩrĩrĩ, ma no twĩkĩre mũkonde atĩ gĩthurano kĩa mweri 10 nĩ gĩgakorwo kĩrĩ gĩa thayũ. Ĩ tondũ rĩrĩ, tondũ ici rĩrĩ, ici nĩ niĩ kĩndũ kĩa That's a mbakigĩrĩ, nĩ genuine mũndũ concern. ũranyita rĩrĩ bunduki na guoko kũmwe. Ndiũĩ kana nĩ wonire ũguo. Ithuothe nĩ tuonire. Na no ũcio nĩ mũndũ highly trained. Ũcio ti mũndũ That's a ũrogwo. policeman. No athikĩrĩte ta wabici ya Kanja rĩ, twamũgweta tondũ it's a public office. Ũkaigua nĩ ta kũrerwo ta kwĩna gĩkundi kĩa mwahũko. Nĩ mwahũko nĩ kuga atĩa? Ĩ tarĩ parallel, tarĩ ta gũtaramenyeka. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, kũngĩkĩka atĩa maũndũ ta macio? Very, very Twetereire gĩthurano unfortunate. kahinda gatarĩ haraya. Rĩu rĩ tũkwamba gũikĩria. Kana wĩna kĩndũ ũkũra Oganini mũno. Wa mbere nĩ wega gũtheria. Nderwo atĩrĩrĩ, tũikĩrie nĩguo ndoka rĩ. Karĩa kangĩ nĩtũkuga atĩrĩrĩ, he andũ ndĩronire makiuga atĩrĩrĩ, andũ nĩ mathĩnjĩrwo. Nao rĩ, magĩa ona kaũhinga, mauga tũkũrĩa, no gũtirĩ. Mũnene rĩ, no ũkorwo ena ngoro ya kũrehe indo. Andũ atĩ maraugire peupe, ndĩronire mũtumia wa rika rĩa maitũ, ndĩratheka mũno, agĩkua ihiga ma, akĩrĩheria, akĩrĩrehe kũhinga bara. Ũngĩnacokia yake arauga atĩrĩrĩ, ti ũhoro ĩ. Maratũma ndũmĩrĩri kũrĩ mũrata wakwa wa gũkũ Laikipia marauga atĩrĩrĩ, na mũthuri ũcio nĩ mũtanu. Na nĩ twarĩa, ona tũtunguhĩte mũno. Na twarĩkia gũtunguha tũkwenda tũmwĩre atĩrĩrĩ, no ithuĩ rĩ, tũcigwĩka atĩa? Hihi president rĩ, aya gũkorwo indo ici nacio resources auge atĩrĩ, okay, kũrarĩ na Nyandarua ya Ngai University, kwarĩ anga na JM Kariuki Hospital kĩrakagwo, Na ona kũrĩa kĩharo Olkalau kĩrakagwo. Stadium. Hihi no kuga atĩ rĩu resources ici rĩ, mũgĩkũyũ nĩ arega. Na tondũ nĩ arega, reke ngĩtware kũrĩa ngũkĩendwo. No ciũria ta icio twĩna Kathĩ Irũngũ na ningĩ ndagĩtarĩ Peter Mbae othe ndatigĩrĩra wa Jubilee no njĩra rĩu nĩ wa UDA. By the way, no arũgama gĩtĩ ona kĩmwe? Kũrĩ gĩtĩ arũgama? Nĩ ngũ decide o kahora. No karũgama na UDA? Nĩ ngũkwĩra. Okay. Wauga akarũgama Senate na kĩama kĩa DCP. Niĩ ngakorwo ngĩtangatha tondũ ũguo nĩguo njũĩ makĩria. Tũkwamba gũikĩrĩra tũgĩcokera kahinda gatarĩ haraya. Andũ aingĩ ũngĩrora arĩa tũhotete gũkorwo tũkĩandĩka gũkũ nĩ ayuthi. So aingĩ nĩ mokaga maki expect ũyũ nĩ ũrĩmi ũrĩa moĩ wa kahũa, gũkua wa ndoo na macembe, maĩ, ndũĩ. macembe, wĩra ta ũcio. No rĩu moka gũkũ nĩguo mokaga makona haiya kũhandĩra nĩ tray-inĩ, gwĩkĩra, yani Gũtirĩ ti na wĩra wĩna ndaka. gĩko, gũtirĩ na ndaka. Na gũtirĩ kurĩrwo wĩ kahũa-inĩ. Uge waku. Uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho, tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, rĩrĩa twatua macani maingĩ rĩ, tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa, ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Ĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV ti ta gũkũ kumagwo. Ĩni tugacokereria kahinda ikereka ritũ rĩa kerĩ wakiona twĩna mbae haha na nĩ andũ aingĩ mũno. Ona Zack kĩndũ aratwĩrorera. Zack, hi. Zack nĩ ambe acoke kĩrĩ. We Zack, ũke kĩmũrĩ. Zack nĩ oke. Ĩni, He mũndũ ndĩiguire auga he kanyamũ maheagwo o mũthenya o mũthenya. Zack atwĩre kana arĩ ũmwe. We kĩnuthia, kĩnuthia, kĩnuthia ũke. Na hena riboti matarahe Ngũnjiri wa Mbũgũ. No mũhaka maheage Ngũnjiri wa Mbũgũ riboti iria ciothe mareka. Kĩnuthia warakarũka ũke. Iria Mũrata wakwa mũno. Nona kaũndũ karĩa tũgwetire, kaũndũ karĩa ona tũgwetire karĩrĩ. Kohoro wa andũ arĩa na no nginya tũrĩarie ũhoro wao. Mũndũ mwandĩke. Salaried. Tondũ ĩyo tuĩka atĩ nĩ andũ aingĩ, andũ mauga nĩ 3 million, makauga anga nĩ 1 point k, you know, andũ civil service, ũgacoka ũguo kũguo kũrĩ makambuni. Tondũ marauga atĩrĩrĩ, mbeca iria thaa ici irĩkĩtie, I think the third year, close to kĩndũ around 200 billion shillings. Na ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa nyũmba ndũrĩ wathera, assuming hihi 6.5 billion irakĩoneka nĩ nyũmba cigana, atĩ kĩu nĩ kĩũria andũ maroria. Tiona ũhoro wĩgiĩ SHA, tondũ ũhoro wĩgiĩ SHA tũkĩrona insurance ingĩ separate, that are private. Andũ maroria atĩrĩrĩ, na mũno harĩ andũ acio nĩguo no mũrĩgĩ, no mũrĩgĩ tũcokaria makauga atĩrĩrĩ, ngĩthiĩ mweri 10 harĩa ngathiĩ gũikĩria kura wenana ngakorwo na nyũmba. Niĩ ndiauga ya mũndũ ũngĩ, tondũ rĩu kwĩna andũ nao maracira cira wene iria nengetwo rĩ, wathere ngwĩra gacira ta njikĩrie iria nengetwo ciakwa cia nyũmba mĩaka 3 nĩ cigana. Andũ makoria atĩrĩrĩ, na harĩ nake mũndũ ũraritaya mbae rĩ, na nĩ ararengagwo mbia cia nyũmba rĩ, ainũkia kĩ? Nĩ mbeca iria ararengirwo akainũka nacio ĩ, kana nĩ nyũmba ĩ, no kana ndeto icio ciathiĩ atĩa tondũ nĩ ciarehwo. Na gĩkĩ nĩ kĩũria tũrĩirie president kũrĩa Sagana twĩna njĩka twĩka kĩrĩrĩ. Twĩka Paulo, kũrĩa mũnene, nĩkĩ wangĩtũhũra ũrĩa twĩna indo? Twehe indo nĩ mũkũrengwo ĩ, no nĩ ikũhũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Na hihi ũhoro wa ũkĩhũthia wene kũringana conversation yarĩ ho. Nĩ twagĩcoka. Nĩ ũrĩa arageria kuuga. Nĩndaigua. Maũndũ maingĩ. Na ngwete Na mbe wambĩrĩrie na Reke kaũndũ nyanjie na gaka. gaka, ona ihenya. Tondũ ata kũrĩa newsroom rĩ, andũ It is mathikĩrĩirie painful. mũno. Ngwĩre, andũ arĩa marĩte raini civil servants ya Kenya nĩ milioni 1. Tondũ ndakĩrĩ mũtongoria kũu Ministry of Public Service, both county and national. Arĩa mararengwo mbia, tũtirĩ tũrathiĩ private. Andũ arĩa mena payslip Kenya ĩno nĩ about 4 million. Ndĩrakwĩra andũ acio rũcinĩ rũgĩũkĩraga rũcinĩ. Tondũ rĩrĩ, ruo rũrĩa andũ mena ruo, na nĩkĩo ithuĩ tũrauga ũndũ wa mbere ithuĩ Ngai atũteithie twoe thirikari. Hatarĩ kwarĩria maũndũ maingĩ. Mũkamba kweheria igoti rĩrĩ. Executive order number 1, 001, housing levy out. Mũndũ nĩ ebange kũrĩa aikaraga, Gũtirĩ mũndũ tũĩ kũrĩa athiaga gũkoma. Nĩ ũru, nĩ it's so painful. Hĩndĩ ndarĩ thirikari ndathire kwĩ manager wakwa wa bengi. Reke ngwĩre, niĩ ndathomeirwo tarĩ niĩ Ruto. Atĩ atĩa? Ndathomeirwo, no, Warĩ thirikari kana waumĩte? Ndarĩ thirikari. Rĩu nĩ ndathiĩ thĩna wakwa niĩ wa rĩrĩ, wa mbia ciakwa na kĩ. Ambire, ndũĩ nĩ mũndũ twaini nake mĩaka mĩingĩ. Athomeire ngiuga tarĩ niĩ Ruto. Anjĩra atĩrĩrĩ, Mbae, let me ask you. Niĩ nĩ ndĩrarengwo mortgage nĩ bengi. Right? Njoke nengwo mbia. Na ndiramenya kũrĩa cigathiĩ na ndienda nyũmba ĩyo. Kĩa hinya. Do you know, ũkĩrenga mũndũ he kĩndũ gĩtagwo standing order. We ũkĩenda mbia ciaku cirengwo, ũthiĩ ũgacaina standing order kana ũkandĩka payslip. Ũkarutwo mbeca iria we ũrenda. Ũguo nĩguo ũthiaga. Okorwo nĩ cia sacco, you must sign. Ũndũ ũyũ ũguo. Ici nĩ mbia cia kĩa hinya, robbery with violence. Ĩyo tũkamba tweherie executive order 001. Ha, nyũmba icio ciothe ciĩ kũrĩa, mũgũnda ũcio nĩ wa county. Ti wa national. Mĩgũnda yothe nĩ ya county, most of them. Ĩcokerio county, nyũmba icio cikomborithio, mbia cithiage na magavana. Ũhoro ũcio tũrĩkia wa mbere. Gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩgĩkorwo in the business of doing business. Never in the world. Ĩno ti China. This is not a communist place. Atĩ we ũkaruta mbia cigathiĩ gũteithia mũndũ ũngĩ. Na ũrathiĩ gũteithio rĩ, hatirĩ tondũ nyũmba icio cirathiĩ kwendio. By the mbeca Na haha, na citeithagia. developer rĩ, nĩ private company. Arĩa mara develop nĩ kambuni ĩrĩa ĩgũthiĩ endie at market rates. It is just a conmanship. Njokera thutha ta mundu moge wanjira mugunda ni wa county, mugunda ni wa thirikari, mete thirikari, because some is national, some is mbeca iria irahuthika nĩ iria tũrarengwo. Nä iria mũrarengwo, na ingĩ nä irekĩrirwo budget-inĩ. Rĩu kwanja rĩu tiga iria mũrarengwo, budget ĩna mbia ingĩ 50 billion cirathi housing, affordable housing. It's a scam. Na he mũndũ ũkansa ciũria nditũ mũno ĩ, tondũ andũ maratwĩrire mbaĩ mwaruta Ruto no mwaka ũkorwo na commission ya kũmũthuthuria ũrĩa eka mĩaka 5, tondũ tũngĩmũrekereria mũndũ ũngĩ oke ningĩ president one day agũrũ eke atĩ ningĩ eke ũguo kũrĩtuĩka atĩrĩ, oh, president arĩkia ona ngĩia rĩ, ona aruti eke maũndũ mothe rĩ, nĩ arekererio thiĩ, nĩ tũkenda kũmenya ũhoro atĩrĩrĩ. Ũcio wa nyũmba rĩ, nĩ ũrokire rĩu, eke ndige ũhoro wĩgiĩ iratũ, mĩrengeti na kĩ kũrĩ civil service na andũ arĩa mandĩkĩtwo rĩ, ndeto icio nĩ irokire. In a very Was it a conversation? It was a big Thĩinĩ wa Karau? Muno, tondũ rĩrĩ, reke ngwĩre, andũ marauga atĩrĩrĩ, kanya ka Karau rĩ, kararĩ ga kuonia andũ ũrĩa andũ marakarĩte nĩ President William Ruto. Ndakwĩra nĩ ũrarĩ baroti-inĩ nĩ Gachagua na Ruto. Rĩu rĩke nĩ example ya warm up ya next year. Nĩ ngotho na mũcina. Gũtirĩ acio nĩ arĩa mararĩ harĩa, no rĩu mbara ĩno ĩrarĩ nene, nĩkĩronaga ĩrarũagwo nĩ andũ othe a kuma Kenya ng'ima, a mwena wa thirikari na ithuĩ ithuothe twarĩ kũu, andũ aingĩ we kũu gũteithia na kũhoya ũtukũ, kũnyitana moko twĩ hamwe. Rĩu ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ warm up ya next year. Marakara marĩa mena andũ, mũndũ wothe wĩna ngari ũrĩa twarie ma mbeca iria ũrekĩraga nĩ iria ũrekĩra thaa ici, ruo rũu, ruo rwa rĩrĩ narĩ korwo nĩ kĩndũ genuine, maguta mongerereka, no nĩ mũndũ ũrahũra biacara na maguta atĩ harĩ rita ĩmwe nĩ aragũtha ciringi 5 agĩkĩra wa thutha, ũkarigwo atĩrĩ, ĩkarĩ ũyũ twacagũrire ĩ mũndũ agĩcagũragwo ta Kĩbakĩ, mũndũ ũtarĩ na tama, mũndũ ũiganĩire rĩu wĩra wake nĩ one Thika Highway gĩthondekwo, gĩthomo gĩa tũhũ, ndarĩ na business ya gũthiĩ nĩ ya gũthiĩ gũtema. No kĩrĩa andũ marire raini makĩmũthura. Rĩu reke ngĩkwĩre. Ya gwĩthurĩra kekĩre goro. Ĩhĩ, niĩ njugaga atĩrĩrĩ, na andũ thĩna na andũ iria matũra rĩngĩ nĩ akristo, ndũkanerire ũndũ, learn from it and proceed. Niĩ ndiĩriraga nĩ gũcagũra Ruto. It was that time. Ngai ekaga ũguo ĩ, Ngai he kaũndũ endaga, nĩoĩ ngoro ya Ruto ũrĩa ĩhana. Endaga andũ arĩa othe matamũthurire rĩ, na arĩa twamũthurire rĩ, na arĩa maikarire mũciĩ matathurire mũndũ 8 milioni rĩ, okorwo nĩ cia kĩrĩma, for example, inyitane. Ciarĩ 8.4. 8.4 na arĩa ũngĩ bũrũri wothe. President Ruto anĩkwo ũguo andũ othe mamwĩonere nĩguo twarĩkania nake rinda kana tũthumbũre rĩngĩ after gĩthurano kĩa next year, tondũ ko ndacagũrirwo, Ngai nĩ amenyaga mũndũ ũcio angĩtugĩte thaa ici akiuna rĩne mũraruzire Messiah one no No hena mũrathiĩ. Kaũndũ kangĩ tũtanacoka kũrĩ kathi, marauga atĩrĩrĩ, onake no korwo nĩendaga kuona Gĩkũyũ ũrĩa mahana. Oh, president ĩhĩ. Ndauga atĩ no korwo nĩendaga kuona nĩkĩo Nĩ njũĩ. mũheo resources He kaũndũ icio ciothe. karathire. Kengũrĩkĩrie, kengũrĩkĩrie. Ĩ, ĩ. Na to ũguo, ena mwaka wa kwĩbanga, ena mwaka rĩu kuga atĩ andũ aya nĩ mandega ona ingĩmathĩnjĩra na nĩnde rĩu akauga atĩ ndiũĩ kana nĩ kiugo kĩgeragwo atĩ manga, nĩ kiugo manga. Mũndũ umĩte na kũu kwanyu no arigwo nĩ Gĩkũyũ, Gĩkũyũ nĩkĩo njũĩ mũtihinyagia wega. Manga rĩ, nĩ kuga anga teke tui no riga rĩu rĩ, nĩ ta clear kuona atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ, already me thutha wa Gachagua, andũ aya matiranyenda, rĩu ndĩna mwaka wa kwĩbanga thĩinĩ wa strategy, tondũ ndaigua we thĩinĩ wa mĩtaratara yanyu rĩ, kau nĩ kaũndũ ona inyuĩ mũtaraigino. Na wega nĩ rĩrĩ, niĩ njĩkaga ũguo ĩ, ndathikĩrĩria, ndarora social media na ndaigua news rĩ, nĩ hotaga kũmenya kana narrative haraka mũno, tondũ rĩngĩ ũrĩa thirikari ĩrutaga wĩra, kaũndũ gathiaga karugwo nĩ NIS, gagaikĩrio andũ, akanjia gũtherema, ũkaigua affordable bloggers na affordable advisors nĩ maikĩrio, maria andũ atatũ, ana hena ũrĩa tũmenyaga, maria andũ atatũ ona kaũndũ rĩ, tũkamenya nĩ kanyamũ ka narrative karenda kwanjia kwenderio andũ. Rĩu manjia kuga atĩrĩrĩ, ĩhĩ, nona rĩu ona nĩ tũramenyire wa mbere nĩ maendeleo. Gũtirĩ mũndũ ũkũiguithia atĩ he kĩndũ gĩgũka Karau. Ndakwĩra nyamũ ici cikarutwo ũtukũ, mũthenya no cigirio nĩ raia. Tũtarũ nĩ Tũtarũ tũu nĩ ndatuonire, ndarĩ hau ngĩikia wĩira, no ngĩũria atĩrĩ, tũtarũ tũtũ rĩ, ndĩ Mombatha, tũtarũ tũrutaga mũndũ harĩa akarĩha ciringi 50 agacokio nĩ ndemu. Rĩu rĩ, ona ndemu ĩyo rĩ, Yakĩrwo nĩ wa gũteithia. Reke ngũire, Atĩ gũtirĩ thamaki. Kũrĩ blue No, no, economy. no. Atire aja aje, we tũtigũthi details, tũtigũthi details, ndakwĩra atĩrĩrĩ, Gwakĩrehirwo fingering. Ne, no, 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 no. Nĩ hĩndĩ maririkana bangi cigani ciĩkuo. Thikĩrĩria, actually mũrandi ũcio wa maĩ rĩ, nĩ maĩ magĩũka makĩgũrwo ndemu ĩyo matwarwo makarĩme. Rĩu kũu nĩ vision, nĩ entertainment ĩrĩkũ ĩratwarwo? But the point is, point is, ĩhĩ, tũtige kuma hau. Ĩno ndakwĩra atĩ ena mwaka. Ngwĩre, maracora atĩrĩrĩ, rĩu mabangĩte advisors atĩ moirĩ awinire 92, 97 atarĩ na Gĩkũyũ na Njaruo. Rĩu arerwo atĩrĩrĩ nĩ advisors, tigana na kĩrĩma, consolidate andũ arĩa angĩ othe, 41 against 1, whatever it is now. Ngwĩciria rĩu tribe no iria no iria Talk about the power of small tribes. Atĩ athiĩ na atĩ the power of small tribes, inyitane. Ngwĩre ũndũ ũmwe rĩu, ngwĩre katiba ĩrĩa ya hĩndĩ ĩrĩa yarĩ nĩ yetĩkĩtie Moi gũcindana simple majority. Acindaga na 30%, you remember. 34. 34 uguo niguo thaa ici rĩ. Secondly, we know that na ithuĩ tũreka atĩrĩ, tũrauga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtingĩhota twĩika Kenya ng'ima nĩ cokanĩrĩre. Nĩ nyanjie gũkwĩra ũguo tũcorete ũrĩa Kenya ng'ima andũ othe macokanĩrĩre moke metha-inĩ, tũkorwo na 2002 movement, tuike line up kuma igũrũ ndĩritũ ihũra yothe kinya ma ministers yothe, tũ present andũ line up yothe ya Kenya ng'ima. He kaũndũ ũngĩ na ihenya mũno ũngĩka atĩ na nĩ wega ndarĩrie, please, mheshimiwa, ndarĩ na ũru nĩ kũgweta andũ arĩa mararĩ karau makĩona ciana citũ cigĩbangĩrwo gũthĩnjwo. Tũraria haha he mwanake ũmwe wĩ ICU wa wathire akĩrathwo nĩ borithi Royal Gardens, twĩ hamwe. Mwanake ũngĩ ahũrirwo hakuhĩ oragwo na rori, no hena mwanake ũrarathirwo thaa ici e thibitarĩ. Andũ arĩa tũraria nĩ riri waihũra, nĩ wega twarie ma. Ambunge acio aitũ othe rĩ akĩrĩma rĩ maikaraga ũguo tũikarĩte, kahũa gakongererwo, magĩbanga ũrĩa megũthiĩ kũrehe guns karaũ, ũrĩa megũthiĩ kũhũra rithathi. He mũirĩtu ndakwĩra arairwo thimũ ũrĩa ũguo tũtikũgweta mũndũ, mũmbunge ũmwe wa Mount Kenya aumire harĩa andũ harĩa marĩ na guns ta ithatũ, guns ndĩraciĩta nĩ borithi ciĩna civilian, agĩũka agĩkora akĩiya literally guns ciake cikĩharacia andũ mearĩ hau. One of the ladies nĩ aspirant wa ADCP Kara Ward, atunyirwo thimũ iPhone 17 Pro Max ya 300,000. Thaa ici twaria nawe, ndaria na wakiri thaa ici, nĩ tũrathiĩ gũthitanga mũmbunge ũcio private prosecution, liable with violence. Nĩ ndandĩkire video, niĩ ndiendaga kaũndũ itegwĩka na ndĩramũgweta video-inĩ yakwa tondũ I know I have the authority ta kĩama no mũhaka tu protect aspirants aitũ. Wici, ũragani, maũndũ marĩa mothe mekirwo mena magigi, ambunge acio maikarĩte ũguo hamwe na PS ũrĩa ũrakĩgwetirwo arĩ ũkũ gĩthirĩro kĩu gĩothe gĩa gũthiĩ kũhenia andũ aitũ. Ndĩritũ ngũrie andũ magire conscience rĩ, na nĩkĩo niĩ ndaugire impeachment ya Gachagua yarehire kĩndũ gĩtagwo Ituĩka. Kwĩna andũ mara moja matigirwo mwena ũrĩa nĩ ma fail the test ya rĩrĩ ya kũrũgama na rũrĩrĩ, arĩa angĩ magĩcaina kuma hĩndĩ ĩyo, arĩa the few, they are only 18 out of 340 ambunge na senators arĩa maugire ca mũnene wa Gachagua, ĩno ti mbara yaku, ĩno ti yaku, nĩ ya rũrĩrĩ. They are very few. Ĩyo nĩyo ĩtagwo test of leadership. Nĩ ũkuona andũ makĩimanji, andũ ũtarĩ wona, andũ bright, andũ progressive thĩinĩ wa kĩrĩma na bũrũri wa Kenya, arĩa mekuga atĩrĩrĩ, I'm ready to say no, ndikũ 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 ndigwĩka atĩ rũrĩrĩ rwitũ nĩ ũndũ ndĩrĩa ndĩrona. Niĩ my thinking is this: development yothe rĩ marenda atĩrĩrĩ mabange president yerwo atĩrĩ tigana na Gĩkũyũ, right? Acoke ira he mũmbunge ũmwe wa kũrĩa Rift Valley araugire kaũndũ interesting, na kaũndũ kau nĩko gakoretwo gagĩcokerwo nĩ athiriti a mũnene. Ngathoma kaũndũ gakuga atĩrĩrĩ, watu wote, andũ arĩa othe Gĩkũyũ kiumĩte gĩtaikaraga Mount Kenya rĩ, Kenya ng'ima, Bungoma wa pili, muko huru kuishi kila mahali, no rogete matirĩ huru. Ũramaririkania rĩngĩ tondũ no ũramarehire hau. Mahagire gũthogotha, no arauga kaũndũ kamwe, lakini mwachane na huyo mkabila. Rĩu reke ngũhe ũhoro, ke ngũrĩkĩrie. Ithuĩ nĩ tũrathoma ũrĩa andũ aya marauga marenda gũtũmĩra rĩrĩ kaũndũ ta guoya, violence, right? Towards next year mũkomene akiuga atĩ nĩ akanyita Gachagua, marenda kũhana tarĩ ka violence marenda gwĩka, na tondũ nĩ maremetwo nĩ gũ-convince andũ mamathure rĩ, marenda gũtũmĩra violence, matũmĩre gunism, andũ manjie kũmaka. Mũtumia ũmwe arangenirie mũno arĩ karaũ harĩa henda gũtwo handũ hetagwo Nyadundo, njamba cigĩũka cikĩanjia kũrathũkia igũrũ ici borithi ici cia waziri wa interior. Mũtumia akĩmwĩra, we ndatha, ongorwo ongorwo nĩ wĩkĩte atĩ ndatha mũtumia mũtumia ĩyo nĩyo rĩrĩ harĩa andũ makinyĩte. Kahe kaũndũ kau wagweta rĩ, ũthiĩ ũngeithĩrie mũhecimiwa Kĩmani wa Ngũnjiri, nĩ wa gwaku. Nĩguo. Na mũcoke mũnjethere athuri aigana ũna a kuma na kũu kwanyu, rĩu ũguo ndakiuga. Very good. Tũke tũranie atĩrĩrĩ, na inyuĩ mũracira atĩa? Very good. Tondũ nĩ njũĩ mwakĩte mũhurunjũko kuma Laikipia mũkambata ũguo kũu guothe, nĩguo na ithuĩ tũigue nĩ atĩa na inyuĩ mũragũrwo mũkiuga harĩ ũhoro wa arĩa nao mũikaranagia no nao. No reke ngũtemere. No, tondũ no. tondũ second reke No, no, ngũtemere. no, no ndakũra ũnjethere andũ. Acio Na rĩu ũcio nĩwandĩkire mũtiga mũno. ndagĩka ĩmwe tondũ nĩ assignment twahe ngwetha ngũtemere. Niĩ njiarĩirwo Naikuru ugai, niĩ nĩ ithuĩ twateithirie Ruto, tũĩ atĩ mũndũ ũcio rĩ tu mũgĩkũyũ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, na nĩ gũtemera mĩario ĩno yothe ĩrario nĩ athiriti acio a mũnene akũgeria kũhana ta mangĩthararia mbara, tũkũrũgama ithuĩ na raia kuma jamii ciothe cia Rift Valley na tuge nĩ twarega atongoria nini gũtũmĩra ũkabira nĩguo o ene hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twamahũragĩra kura tũtiarĩ ũkabira. Thank you, thank you. Rĩu rĩ hena ũndũ tũragwa tũnyitanithie jamii ciothe. No itũ twarigwo atĩrĩrĩ, Icio icio nĩ ndakwĩra atĩ ũthiĩ ũnjethere Kĩmani wa Ngũnjiri Ehe. na andũ agima. Andũ nĩguo. Yani andũ agima kuga atĩrĩrĩ, andũ mangĩhota kwaria Gũcira, ndeto, ĩĩ. no nyone tũcire cira ũcio twĩna njenga. Atĩrĩrĩ, Sawa. Kate, Kathy, Harĩ marauga rĩu andũ aya arĩa marĩ thirikari makĩingatwo, no nake o mũthuri ũcio agweta araugire aca, gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kũingatwo thĩinĩ wa thirikari tondũ ũrathire ũguo ũhoro wĩgiĩ karao ona ũrĩa kwagĩrĩire nĩ atĩ ona akathĩ mongererwo makĩria wĩra-inĩ wa thirikari. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe tu kaũndũ kau twagweta mwaka ũmwe, mwaka ũmwe naguo mekũbanga atĩa. Angĩ makauga aca, rĩu maendeleo rĩ makĩrĩ make ningĩ nĩ atĩa ũngĩkwo mwaka ũmwe ũtanekwo mĩaka 4? Way forward. Wa mbere ngwĩciria mũndũ ũrĩa ũrarĩ wa mbere ku extend the olive branch kana kuga atĩ nĩ ndagĩtĩkĩra ũrĩa gwathiĩ na kuma haha nĩ tuthanio was the president. Gĩthurano kĩarĩka araugire atĩrĩrĩ, andũ a Karau nĩ mwathura mwana ũmwe wanyu Sami Kamau wa Ngotho, na araugire kĩng'ang'a-inĩ arauga atĩrĩrĩ, na mimi namwalika tufanye kazi pamoja. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ũguo nĩ kuga werĩ akĩrĩ ready kũrutithania wĩra na mũmbunge ũrĩa ũrathurirwo na andũ arĩa angĩ othe kuma kĩrĩma-inĩ. No kĩũria gĩaku ngwĩciria ũroria atĩrĩrĩ, nĩguo nĩkĩo kiuma kĩũria gĩa kerĩ, andũ arĩa marĩ thirikari-inĩ rĩ mathiĩ kana matigathiĩ? One, mbica ĩno tũronanirie ta kĩrĩma rĩ, na tondũ tũtinamĩtest kũndũ kũngĩ tũtingĩmenya ũrĩa nakuo kũhana rĩ, ambunge na atongoria a mwena ĩrĩa ĩngĩ rĩ matongoria, nĩ njũĩ nĩ ũrathikĩrĩirie nginya mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge wa kũrĩa Nyanza, Junet, akiuga atĩ indo icio mũraheanire kũu rĩ, tigana na arĩa ĩ tũhe, na nĩ ambunge aingĩ makĩarĩtie. Nĩ njiguĩte andũ angĩ a nja ya kĩrĩma makiuga ta tũtanagĩcokia ngatho. Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, mararia ũguo tondũ marafeel ta tũrahũmbĩrĩirwo indo nyingĩ, tũraigĩrĩrwo na tũraima na kura, na they are justified gwĩciria ũguo kana kuga ũguo. No aingĩ ao mararia ũguo marorereirie gĩthurano kĩa mwaka ũyũ ũroka na maroreirie gĩtĩ kĩa deputy president, na nĩ tũĩ kwĩna siasa nyingĩ mũno irathiĩ na mbere ikoniĩ gĩtĩ kĩu. However, na ngũcoka o haha rĩngĩ, onokorwo nĩ ũrakĩngania waihũra, njuge atĩrĩrĩ, Ũkũgweta andũ. Ndikũgweta mũndũ no nĩ ngũhauga. Tondũ nĩ kũthiti. Tũkĩaria rĩ, tũgĩka maũndũ marĩa tũreka ta kĩrĩma rĩ, na ithuĩ nĩ tũtige kũnyenyia andũ arĩa angĩ, tondũ kũrĩ kaũndũ twaragia ta kĩrĩma kana atongoria aitũ kũrĩ ũndũ mangĩaria ĩ mũgakĩoneka ta tũkĩrĩ ndũrĩka, tondũ gĩthurano nĩ twarĩkia and that's over, that's over. Gũthiĩ na mbere rĩ, mũkenya ũrĩa ũtararĩ na advantage ya gwĩkĩrwo maũndũ marĩa mekĩtwo kĩrĩma rĩ, na tũririkane atĩ nĩ tũkoretwo na ũtongoria wa presidency mĩaka 30 na rĩ, na twĩ maũndũ maingĩ mũno tũenjoyete kana twanakenera kana magatũteithia nĩ gũkorwo tũrĩ na nginya presidency rĩ, ona kũrĩa hingo ĩno irahũragwo 2022 na mbae marĩ mwena ũcio rĩ, maugire atĩrĩrĩ, ona twakĩirwo bara nĩ Uhuru wa Kenyatta rĩ, tũtirĩaga bara. Rĩmwe nĩ tumagĩra tũkahana ta rĩrĩ ta tũrĩ andũ atũrĩku hanini. So it is also important, o tũkĩnyenyagia andũ, o tũkĩonanagia ũrĩa twĩna hinya, o tũkĩendaga kũrumana, tũkaririkana atĩrĩ, he mũndũ ũngĩ kwao gũtirĩ bara, he mũndũ ũngĩ kwao gũtirĩ maĩ ta andũ a North Eastern. So we need to balance, we need to balance, na kũbalance gwitũ rĩ nĩ mĩario ĩrĩa tũrĩaragia, especially andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa mũng'ethanĩro. Ũhoro ũcio woria ũhoro wa andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa thirikari rĩ, niĩ nĩ njũĩ na nĩ ndonire andũ nĩ maugĩte ĩĩ gũtirĩ mũndũ, gũtirĩ cabinet secretary wa thirikari ũtanathiĩ Karau, ĩĩ gũtirĩ PS ũtanathiĩ. The truth is, ona nĩ kũrĩ cabinet secretaries matanakinya Karau, nĩ kũrĩ principal secretaries matanakinya Karau, ona amwe rĩ no a gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ, na amwe rĩngĩ mararĩ mathabarĩ mao, amwe mararĩ maũndũ mo. Koguo mũndũ ndagĩrĩirwo nĩ kũnjanjwo atĩ agĩtuĩke atĩrĩrĩ, we okorwo wĩ cabinet secretary ndũrathiĩ Karau rĩ, na wĩ wa kĩrĩma rĩ, ka wĩ wa kũ rĩ, we ũhutwo wĩra. Andũ arĩa me mawĩra-inĩ nĩ marĩkie wĩra, tondũ itenya rĩao rĩa wĩra rĩ, okorwo nĩ arĩa marĩ cabinet secretary matigũkĩrĩkia mĩaka yao 5. Na mũndũ ũkwenda kũrũgama. Na mũndũ ũngĩkĩenda kũrũgama ndũĩ no nginya akĩresign, koguo no nginya agatiga wĩra nĩguo athiĩ agakĩdeclare nĩ ararũgama. And they are also free, gũtirĩ, ndigwĩciria kwĩ mũndũ muohe tondũ wĩ thĩinĩ wa thirikari ndũngĩrũgama na kĩama kĩrĩa ũngĩenda, na ndigwĩciria na arĩa marĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Ndũĩ, by the way, nginya haha tũrĩ rĩ, to we twĩ nawe twanaria nginya ũhoro wa party primaries kana ithurano nini iria twĩkaga thĩinĩ wa ciama rĩ, rĩu nĩ gũthaka mũno tũraria ũhoro wa kĩama kĩmwe nĩ gĩtuĩkire too popular. Reke wamũrani kana kĩndũ gĩtagwo nominations gĩgakinya, tondũ rĩu ningĩ hau naho nĩ kuga atĩrĩrĩ, kũrĩ ũkona na nĩ kũrĩ ũkaga. So freedom ya gũkorwo andũ marĩ ciama iria makwenda, nginya arĩa makauma thĩinĩ wa thirikari rĩ, it is also important nĩguo andũ makorwo marĩ free gũthiĩ na mbere. No tareke ngũrie, andũ acio othe marĩ thĩinĩ wa thirikari nĩ gatagatĩ-inĩ ka William Ruto na Rigathĩ Gachagua, katiguo itĩ icio ciaganirwo? Nĩguo ciaganirwo. Rĩrĩa kĩũndũ gĩgwĩkĩka Gĩa kuona ũguo mũraconoka nĩ thirikari rĩ, no megũkorwo mena wendi wa gũikara thirikari-inĩ ya rũrĩrĩ rũrĩa moimĩte rũng'athĩirie mũnene, kana hihi nĩ gũkiuga atĩrĩrĩ, no gũthoma Times, no gũthoma mũndũ agĩthoma kwĩragwo atĩ ũgagĩthoma matuĩ, ũgakiuga atĩ kũringana na ũrĩa ndakĩona rĩ, haha rĩ, ndirĩ na ũteithio, tondũ andũ acio mararĩ karau mararĩ na mweke mwega makĩria kuonia president kwĩna kĩndũ mangĩmwethera. Ũngĩrora nginya deputy president, mũthuri ti Professor Kithure Kindiki, ngwĩciria ndamuonire nake Ndanakinya kũndũ kũu. Ona ngwĩciria ona Rigathĩ onake anga nĩarathiĩte, onake ndanathiĩ, no acio nĩo ndĩramonaga andũ atongoria a gũkũ arĩa mahetwo gĩtĩ, political capital yao rĩ, ona korwo president no amaritaini rĩ, na kũrĩa mbere nĩ makamũteithia, ĩ tondũ ndũ nĩ mũragĩtindanĩria nao. Na no anjĩra haha atĩ mũndũ thĩinĩ wa WhatsApp group ĩyo mũtirĩ mũroima. WhatsApp group ĩratũteithirie mũno. He maũndũ tũramenya ũrĩa kũrabangwo, o kũrĩ andũ a wendi mwega ni maratũikĩria. Acio ti a wendi mwega, ngwĩciria nĩ arĩa twĩtaga na Gĩthũngũ moles. Waigua ndĩrarĩ command center na ni maũndũ marĩa tũronaga by the minute. By the command center ĩrarĩ o karau? Kari mũno, kũndũ fortified, kũndũ kũrarĩ na nginya kũndũ kũrarĩ fortified, ndũngĩmenya nĩkũ. Karau? Karau kũu twarĩ na jeshi ya andũ agents aitũ, ndagĩka 30 cigĩthira kũrĩa cikĩtio cigana, na rĩu na nĩ twamenyire ũrĩa rũkwekire ũtukũ gwakinya, so nĩ kũmũgweta ri tũnoya ziri rĩ kĩmenya matwetereire nduma yakinya tũtarĩ twarizi resort, andũ aya a mũndũ megũthiĩ maruganie No na resort inyuĩ na mũngĩũkinyia matangathe. thaa 9 atĩa na Na, We. na by the way, let me just Twaraire atĩrĩrĩ, twaraire kũu tondũ nĩ twamenyaga andũ aya no mahata No rĩrĩ, no rĩrĩ, monaga mũndũ umĩte na nja. Kĩrĩa ngũkũrĩtie, andũ aya nĩ marĩ na mweke tondũ mahetwo nĩ tondũ wa kĩrĩa magetha. William Ruto na Rigathi Na niĩ nguga nĩ atĩrĩrĩ. magetha na gũgĩtuĩka itĩ ici ciothe rĩ, nĩ igayanwo ũrĩa ciagayanwo nĩ tondũ wa 47. Kũrĩ kaũndũ mheshimiwa ũcio ũragwetwo haha nĩ ndagĩtarĩ araugire ira, na nĩ mheshimiwa Sudi araugire atĩrĩrĩ, andũ a kĩrĩma mahetwo itĩ icio nyingĩ ũguo tondũ nao nĩo mamahete kura iria nyingĩ, and that is valid. Yeah, nĩguo araugire. Nĩguo araugire, na ngwĩciria going by that, atĩ nĩ thirikari ĩrĩa yathurirwo kuma 2022 nginya haha tũrĩ harĩa tũrathiĩ kũrĩkĩrĩria rĩu nĩguo twĩke gĩthurano kĩngĩ rĩ, that is justified. Niĩ ngwĩciria mũndũ ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ thaa ici thĩinĩ wa thirikari rĩ, agĩrĩirwo nĩ aikarĩre na ndagĩrĩirwo nĩ kweherio na ndagĩrĩirwo nĩ kuma, nake ũrĩa ũrĩ nja rĩu ta mbae na arĩa angĩ rĩ, nao makĩhũrane harĩa ĩno marahũrana, no makĩmĩhũrane na thayũ matagũgĩtũririkania mũno, tondũ na ithuĩ nĩ twĩtĩkĩrĩte. Maramwegeka. No. Ah, maratũnyanyia, no rĩu rĩ, no rĩu rĩ, nĩguo, aca. Twĩnyihĩtie. Rĩu rĩ, Ithuĩ tũrĩ andũ menyihĩtie, twĩna thayũ wa Ngai. Kathi arauga atĩrĩrĩ, nĩ mũratũhotire. Na nĩ twĩtĩkĩrĩte. Nyanya rĩu rĩngĩ. By the way, mũgathe mũgathe na nginya rĩu rĩ- araturia andũ moke mũthenya na rĩu rĩ- na matigoke ũtukũ. No. Ĩyo ti But reverence. then also he ũndũ itangĩenda to lose o tũgĩthiaga na mbere, na ngwĩciria ithuĩ atatũ haha nĩ tũraiguanĩra. Nĩwona kĩũndũ gĩkĩ kĩa goons kana andũ kuga tondũ tũrĩ harĩa tũreciria tũrĩ abangĩre mwena ũrĩa na ithuĩ tũkwĩbanga ũũ, kũrĩ kaũndũ Us mbae arathiĩ versus them. kuga, us versus them, eh? Kaũndũ kau nĩ very dangerous, na niĩ ndĩraria ũguo gagakinye ndũĩ tũtirĩ tũrakarĩrĩria wega. Ta rĩu rĩ, reke ngwĩre ũrĩa gwathire. Ithuĩ niĩ harĩa ndarĩ rĩ, ndũĩ kũroneka andũ nĩ makũnjanire ngurĩ na makehithanĩra. Mbae arauga arĩ handũ na nĩ amenya ũrĩa kũrathiĩ, na nĩ ndarĩ o handũ na nĩ ndamenya ũrĩa kũrathiĩ. Njamba ici andũ ao ngwĩciria nĩ mahotire gũikia kura tene mũno, and that's a fact. Nĩ mokĩririe andũ tene na magĩikia kura, no andũ ao makĩrĩkia gũikia kura ũguo, violence ĩkĩanjĩrĩria, na nĩoĩ ũcio nĩguo ũhoro wa ma. Cianjĩrĩirio nũ? Nĩ wega Ehe, nĩwe we warĩ na WhatsApp, we warĩ command center na niĩ ndarĩ na WhatsApp group. Niĩ andũ aitũ Hau rĩ, nĩwe andũ aitũ kũria. andũ aitũ Wewe kũrĩa ũreciria marĩ ũranjĩrĩirio rĩ, nũ? Aboreke, andũ aitũ kũrĩa marĩ rĩ, Tarũgamo hau we kathĩ ũrũgamĩte haha na kamera ĩrĩa rĩ, nĩ mũrarĩ na goons? Ĩhĩ, tũtiarĩ na goons, tũtirarĩ na goons. Ciarĩ cia Tũtira niĩ ona ndingĩkwĩra goons irarĩ cia tondũ No rĩrĩ nĩ wacionire? Ĩni, ndiagĩcionire atĩa na harĩa niĩ ndarĩ gũkiumĩra kũndũ gwĩtagwo AC Karaũ rĩ. Ciagiririe inyuĩ mwĩke? Nĩ ciagiririe tondũ rĩrĩ, nĩ ciagiririe tondũ we umĩte rĩrĩ mwena wa thirikari. Ĩĩ, kana ndarũgamire candidate wa thirikari. Woiga nĩwonire goons? Ĩĩ, nĩ ndonire goons. Nĩ Tondũ nĩ ciagiririe mwĩke maũndũ marĩa mwekaga? Nĩ ciagiririe maũndũ maingĩ mũno, tondũ rĩrĩ, kũndũ gwĩtagwo AC Karaũ rĩ, AC rĩ, nĩkĩo gĩtuo kĩrĩa kĩnene mũno hau Karaũ, na gĩkoragwo hau Karaũ center, nĩ cukuru ĩrĩ kura 4,000 makĩria. Rĩrĩa kwaumĩrire haro rĩ, gũtiahotire gwĩkĩka kura rĩngĩ. Ona mbaĩ arĩ haha no akwĩre ũcio nĩguo ũhoro wa ma. Na haro ĩrĩa yaumĩrire rĩ, ithuĩ agent witũ wa mbere ambire agĩtwĩra nĩ ahũrwo, nĩ arora. Agĩkinya kũra rĩ, the next thing niĩ ndonire ka video. Ka video kau rĩ kena andũ makuĩte mĩcinga, nĩ kũraugwo mbu, atumia nĩ mora, amwe makuĩte ciana. Rĩu rĩ kũngĩgĩkĩka kura Abotige. No ye kiuria kiega. No ngathĩti irugire ngari irarĩ cianyu. Niĩ nĩ ndĩronire ngathĩti ya Nation ira, nĩ ndathomire. Ikahũrwo hau igatuĩka. Nĩ ndĩronire ngathĩti ya Nation. Igatuĩka rĩrĩ. Nĩ ndĩronire ngathĩti ya Nation. Ĩĩ, it is true, ĩrarĩ Nation. Ona ciaroka kũmuramurwo nĩ akamau gũkũ, ndikĩrwo atĩ nĩ niĩ na rĩrĩa tondũ nĩwauga wĩna guoya mũno rĩ, ũreciririe atĩa gũtuĩka angĩkorwo kũrerwo nĩ ngari cia andũ anyu nĩcio irarutire ũmaramari ũcio? Na wa andũ aitũ acio ũreta aitũ to nĩ andũ ta Ndũ- Kawanjikũ ndũ- rĩ. Ĩĩ, nĩguo. Ndũ- ndũkĩrĩire. Nĩguo. Ĩ, mũromo- Andũ mũndũ wa acio UDA. Andũ acio ta Kawanjikũ to nĩo marerirwo mararĩ na ngari, nake Kawanjikũ nĩ arutire statement yake, nĩ ũramũthikĩrĩirie? Ndimĩonete. Araugire atĩrĩrĩ, na Nĩ- no- no- ngathĩti ndathomete. nĩ mũquote No, nĩ kũmũquote, nĩ ndĩrathikĩrĩirie mũno na ndĩramũquote tondũ rĩrĩ kĩrarĩ gĩconoko rĩrĩa ndaunire statement ĩyo atĩ ngari ya mũmbunge wa Kĩambaa. Ngĩrora ndathikire statement nake akauga atĩrĩrĩ, we nake rĩ ekorire gatagatĩ ka haro. Nĩ haro ĩrĩ kumĩra ta rĩu kũngiumĩra haro haha njarĩ. Athiĩte atĩ kũ rescue agents. That's what he said. That's what he Na said. nĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩna ngurubu icio ciothe hao na nginya ndirĩ ndĩracitharia na tũrĩ oho andũ gwĩkinya thaa 4 rĩ, agent aitũ nĩ manjĩtie kuga nĩ ndahũrwo, nĩ ndorĩra mabebe-inĩ gũkũ, nĩ gwaikio tear gas, niĩ nĩ ndora gũkũ gũtirathurani, gũtirahota gũthuranwo. Koguo rĩ reke twĩtĩkanĩrie na niĩ nĩ njugire kuma mbere, I condemn. Koguo goons ti cianyu? Niĩ kwanja niĩ hakwa rĩ, ndingĩhota kũnyitanĩra na maũta macio. Personally, I can't, okay. Tondũ niĩ ndanakorwo ndĩ recipient, ndĩ mwena wa kũhũrwo nĩ goons kana maũta macio rĩ, na nĩ njũĩ rĩrĩa rĩothe kwaumĩra ngũĩ, atimia na ciana nĩo maumiaga. I cannot support. Nĩguo tũikĩrie na nĩngũkũria kĩũria oro kĩu. Na nĩ na ngwĩciria mũthuri wa kũrĩa gwitũ wĩtagwo Kanja ũkiumĩra wega ũthere wega, tondũ rĩrĩa maũndũ ta maya marekĩka nĩ ũhoro wĩgiĩ kũmĩra gwa atumia na ciana o ũrĩa kũrĩ, ona mbara ona iria cianekĩka, maita maingĩ mbara ona iria cianekĩka atumia nĩo. We, goons nĩ cianyu? Goons ti citũ. Tondũ nĩ no nĩ njũĩ nĩ ciao kengurara gwathire, tondũ niĩ nĩ njũĩ gũtirĩ ũndũ itamenyaga niĩ kuma rũcinĩ. Twaingĩrire karaũ ũtukũ, na ti atĩ kũingĩra tu, twakoragwo kuo na twatonya. Reke nguire na ũtige ui, niĩ ndaigua mũndũ akĩgweta Kanja ĩ, ngaigua tha. Kanja nĩ mũthuri wa thiritaya, gũtirĩ ũndũ amenyaga. Matata. Gũtirĩ ũndũ oĩ ona command ĩno yothe ĩri Mũndũ wa gwitũ. Rĩu nĩwe ndĩrera rĩu ndũĩ, rĩu nĩ tũĩ maũndũ marĩa mathiaga na mbere thirikari-inĩ ĩno. Acha, Gũtirĩ akĩrĩ ũndũ mũnene acikaga. wa Oh, borithi. eragwo uga tharutia, uga nĩ ũrute statement cera gũkũ guothe. Operation he group ĩtagwo Sierra, nĩ komandagwo nĩ mũndũ ũmwe mũmbunge wa Mount Kenya, nĩo marĩ kuo. No ngwĩre no akomandaga kituo kĩrĩkũ. Ndũkagwete andũ. Ndikũgweta, ndingĩgweta, nĩguo ndauga no, andũ acio othe nĩ tũmoĩ na raia nĩ moĩ, tondũ nĩ magwetagwo rĩmwe. Gwathire atĩrĩrĩ, andũ acio plan ya mbere merĩte atumia nĩ ũndũ wa karwĩmbo gaka ga gũcinanga na mũcina na cooking gas rĩ, mecirĩtie atumia othe nĩ ao, na tũkĩmenya na makĩrwo atumia acio maumĩrio tene, mahũre kura nĩguo nguni ciao cianjie mbara thaa 5. Ũcio nĩ ũndũ twamenyaga. Rĩu mecirĩtie atumia nĩ ao rĩ, ũndũ wa gũcina na mũcina rĩ, othe makiumĩra. Ithuĩ thaa 10 twahũrĩte biringi 10, gũtirĩ mũndũ warĩ toro. Twamĩrĩte 11, reke hewa ĩgũkorera raini-inĩ, na ithuĩ tũkĩmenya atĩ marenda andũ ao maikie. Thaa 5 ciakinya, thaa 6 7 rĩ, ngurubu ĩno yao rĩ, Ngai nĩ mwega rĩ, niĩ ndakĩrĩ command center na niĩ ndanyitaga message hakuhĩ 100 pa 5 minutes, tũgathururia ĩrĩa ĩrĩa Akauga atĩ it was fortified. It was fortified, na ndingĩenda kũmenya kũrĩa yarĩ, na twarĩ na jeshi andũ hakuhĩ 40 imwe, na tukũhũra maagent othe. Wĩ muoyo ĩĩ, kwĩna mbara ĩ, no, ũrĩa muoyo ĩ, ikia matangatho. Nguni ti cianyu. Matangatho mũtigere ngũkwĩrwo coki. No no igua arauga mena. Aca atige message ya makiandikanĩra haha, ũmwe wao akĩandĩka akiuga atĩrĩrĩ, ndathiũka ituo ciothe ici nĩ thaa 6 7, ndathiũka ituo ciothe gũkũ na nĩ twathira. Gĩtĩ nĩ gĩgũthiĩ, tũgũtuĩka embarrassed, nĩ tũthiĩ plan B. Nĩ plan B nĩ ĩrĩkũ? Ngari cikiuma 50 kuma Nyahururu. Rĩu ndũnjũrie rĩu, niĩ ndakĩrĩ kuo, eye witness. Ngari 50 ciũka cigerete bara ya Nyahururu kũingĩra Karau, makĩanjia journalist rĩ, nĩ twahũraga kĩũria nĩ gĩkĩ, matia ngaci magĩikio, makĩanjia kũharacia andũ hau. Nĩho mũmbunge ũmwe okire akĩiya mũirĩtu o hau gĩcenta-inĩ nginya thimũ, makĩanjia kũharacia andũ. Nĩkĩ plan B yarĩ ki matonye ituo na pre-marked ballot papers ciarĩ ngari-inĩ icio cia black kũrĩa ciamakĩirwo rĩ, nĩ twamenyaga. No ngwete, no ndikwenda kũgweta mĩkawa yene kũrĩa yagwetagĩrwo. Nĩ Mĩkawa. marũgamirie ngari icio. Ngari icio cigĩũka ndorere rĩu moka rĩ, menda kũingĩra kĩa hinya. Andũ makĩmũria atĩ o nĩ inyuĩ moka ĩtuma na andũ angĩ nĩ inyuĩ kĩ ndĩmwĩre gũtirĩ ngari yatonya haha. Leia ikiuga gutire ngari one mwera atonye cia black kana cia yellow. Nikionire video mundu akigeria gwikia kurara iguru andu more. Mutumia akimura nikio ndathongo ikiria. Ndatha ni mutumia na akiuma arikie kumukomariria uguo ri akigera haria. Kuhingira mahingiriire. Makihingira na mahiga. Broko ta ithatu mahiga literally makiuga ihi umuthi ni umuthi icio ngari ciothe cithiuke na cithie. Nikio magituika frustrated. Ni andu maregire wici. Nguni ici ri ni timu itagwo Sierra Munene akoretwo akimigweta na yahetwo command ni mundu fulani umwe mutongoria muthuri uria uikaine na no akuma Mount Kenya niwe wa komandaga ngari icio ciothe ciagairwo ma station mamakite station 10 iria nene mendaga staff cigana kuma kuria gustaff riu mendaga style ya tene no arikana ya tene yoka kurehe mathanduku ati mathararia andu hau uria gwathire na mbere tondu moni matigwetere hwaini ni megokorwo macindwo nyamu yothe game yothe ndirakura tension ire yari karau kuma thaa 7 nginya thaa 10 yaji thaa 5 nginya ithio haria twari it was so tense twathia hakuhi kuinaina tondu you never know mwendaga kurikia tene reke ngikuhe uria gwathire mbere twacerirwo hanini tondu githurano kiu kiarikira ngatha mbere gwathire hanini kuria cigiuka wega tu ndari talent center cikirugama kindu thinacara cikirugama ndeka tarate kumbe maratara kuri iria tumacindite nacio niguo meria mubunge athie agika movie ira one day he mundu kaumira Kenya no eke movie ya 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 tugituo kiu akiruga nayo thikiriria riu ni wira wako command center wari kumekishwa riwa iguru kura ciothe 5:30 agent itu twameraga rehe matokeo tukenjie kuruta wa 5:30 within 6 by 6:30 ituo 1:30 out of 144 ciari mutandao-inĩ ciothe riu we had to do that tondu andu amendete nduma muno ni tukurania no wega no riu nani kiuria kingi nguria ni atiriri reke tondu muri athomu tucoke kirathi tuthomithio ni ndagitari Kabata scaling up ehe kana kindu gitagwo domino effect ni domino effect ati uringaga kahiga kana reke tuwe riu karawe tumeiganania bururi wothe uguo rauga wari na uhoti wa command center ya Karauri yes. Ni possible hari 290 constituencies hari resources icio ciothe twina mundu twacemania nake arathike mũno anjĩra ena miyuto ĩtano ngasi ithano agarake ndamuria mundu nĩ ciake nĩ tondũ hihi kamutu kau ndakarora rĩ ndamũra ndĩrona ndiona ta ndangĩiganĩra ta kaurĩ no anjĩra ena cigana ena resources ici hihi rĩ nĩ kuga atĩa tũgĩthiĩ na mbere ũhoro ũcio wĩgiĩ guns ũhoro wĩgiĩ ndeto ta icio nĩ kuga atĩa na ũhoro ũcio wĩgiĩ ethnicity maũndũ macio rĩ tũgwĩka atĩa gũtigĩrĩra atĩ na kũrĩa mbere mweri 10 gĩthurano gĩgekwo wega IBC tũronire atĩa ĩna ũhoti kana ndĩrĩ kana ningĩ tũkiuge ingatwo ĩno nĩ IBC tũngĩhoka ĩkarũgamĩrĩra gĩthurano mweri wa 10 no mweri 18 2027 na ndĩrakĩrwo nĩ kĩndũ rĩu mwaka watigara mwaka na atĩ ta andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa thirikari ti mweri wa ĩrĩ ningĩ mabatiĩ gũkorwo magĩthiĩ gwetha itĩ twambe tũikĩrie tũgĩcokereria ikereka ritũ rĩa mũico twĩna Kathĩ Irũngũ ndarĩ aramenya kĩrĩa ararũgama nakĩo kĩrĩa ararũgama nakĩo ũyũ nake etagwo Mbae na akarũgama gĩtĩ gĩa Senate kũrĩa mwena wa Naikuru tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. Nĩ ũndũ wa economy ũrĩa ĩthũkĩte ithuĩ twĩta Mawega Company nĩ tũkũrorete na ritho rĩa tha nĩ tondũ twĩna mĩgũnda ya kuma 150 o gũthiĩ na igũrũ twĩna mĩgũnda Matuu, Masinga na Mwingi na deposit no 50,000 tu na rĩu twĩna mĩgũnda ya kuma 50 by 100 nuthu wĩka o hamwe na ĩka ĩmwe na nĩ tũheaga andũ mwaka mũgima kũrĩha na gũthiĩ kuona mĩgũnda ĩyo nĩ o mũthenya na nĩ free na bloti citũ ciothe ciĩna ready title deed wanyitĩra bloti yaku twakũnengereria title eni Thimũ nĩ 0798 555 444 kana 0724 999955. Nĩ wega Ngai nĩ kũrĩa wanatũruta ona ningĩ nĩ wega nĩ ikĩro iria wanatũkiria he hĩndĩ tũtamenyaga atĩ no tũkinye harĩa tũkinyĩte nĩ tuonaga tarĩ iroto twarĩ nacio no we ndũhana mũndũ tũteithie gũkwĩhokaga tuohagĩre Ngai nĩ gũgũtetagia hĩndĩ ĩrĩa mathĩna matũhatĩka tũririkanagie ona mathĩna-inĩ macio ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Kwĩgĩra nĩ wega Ngai ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *811 *273#. Atumia nĩo itugĩ, itemi rĩao rĩtingĩhũthĩrĩrio. Makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ. No matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka. Gũkũ Kenya na thĩ yothe. Kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ. Gaka ndĩrendia 150. Harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũũra. Mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Haiya, mũndũ ũcio nĩakũgũthwo. Hihi nĩ ũcio ũrenda kwarĩria cũcũ na njĩra njũru? Cũcũ, rĩu mũmenye ndingĩenda kũigua ũndũ ta ũcio. Igongona rĩa ũmũthĩ rĩgũkorwo rĩrĩ ithaka mũno. Na ndĩrona tarĩ gũtirĩ hatũratire ngathi. IEBC wa mĩrora ũguo rĩ, ĩ tondũ rĩu thĩna wa thikũ ici rĩ, tũtibatiĩ kũhenagia andũ arĩa angĩ. Andũ marauga IEBC atĩ nayo ndĩngĩrũgamĩrĩra gĩthurano. Either ndĩna makĩko. Tondũ nĩkĩ? Atĩ maũndũ marĩa marekĩkire Karau, tũtiraria ũhoro wa maũndũ mekĩtwo January. Tondũ maũndũ marekirwo 2 weeks. Na tiga ũguo IEBC ĩrokire kwaria Kamino. Kamino nĩ kuga atĩ tũkĩinĩkĩrĩria rĩ, nĩrĩo tũronire Etheko nĩ aumĩra arakĩaria hau. No maũndũ marĩa mothe tũronaga kwanja inyuĩ nĩ mũraheana indo na igakĩ-associate na ũhoro wĩgiĩ tarĩ ihaki, guns itiramenyeka nĩ ciaũ, maya nĩ maũndũ maroneka kũringana na ng'enda. Ũkĩrora ona ũrĩ mwena wa thirikari rĩ, wĩna mwĩhoko IEBC ĩrĩa twĩnayo nĩ ĩkarũgamĩrĩra gĩthurano kĩna waragania? Okay, maũndũ maigana ũna. IEBC rĩ nĩ ĩkoretwo na mathĩna mayo. Na ndĩaria ũhoro wa mathĩna, let me just call them challenges. IEBC gũtuĩka constituted kana gũcokanĩrĩrio nĩguo ĩtuĩke rĩu nĩ body ĩngĩhota kũrani gĩthurano, it took a lot of time. Na nĩ ũndũ wa kwarĩ na macira, nĩ mathire igoti-inĩ, matirĩ marakinyanĩra, nũ ũrekĩrwo, nũ ũrarutwo, na kĩ na kĩ na kĩ. Koguo nĩ yatikire time nyingĩ mũno gũthondekwo. In fact, niĩ mbere ĩyo rĩrĩa twanoka nawe hana kana Njenga, twanorania atĩrĩrĩ, IEBC nĩ ĩharĩrĩirie wega kũhota gũtabania gĩthurano andũ makaigua nĩ kĩiganĩire. Na ciũria icio nĩ cikoretwo cikĩũrio nĩ mũingĩ, ona niĩ ngeyũria na rĩmwe mũndũ akona ta matarĩ well prepared. However, kũrĩ kĩndũ kĩmwe kĩreyumĩririe na ngwĩciria kĩndũ kĩu nĩ twakĩarĩrĩria hau onokorwo tũtirĩ tũragĩtengemania. Tukauga atĩrĩrĩ, andũ nĩ ũndũ wa rĩngĩ siasa ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩario atĩ tũtirĩ na imani na IEBC, tũtirĩ na imani na IEBC. Andũ ho maratuonirie kĩndũ kĩmwe na nokĩo ndagĩtarĩ arauga haha atĩ nĩ magũikia kura na macoke macirũgamĩrĩre. Is that a bad thing or a good thing? Niĩ ngiuga nĩ ũndũ mwega na mũũru at the same time. Mwega nĩkĩ? Tondũ nĩ twa set pace. Atĩ mũndũ no aikie kura na eke atĩa? Na ũkaikia kura yaku na ũkamĩrũgamĩrĩra ndĩgakĩiywo. The negative effect ya ũndũ ũcio nĩ atĩrĩrĩ, hau noho violence yumaga. Tondũ mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũikia kura yake na ehere thĩinĩ wa gĩtuo. Nĩ tiguo tũgĩkaga tene. No rĩu nĩ twa set president kana tuonania atĩ rĩu nĩ gũikie no guard kura yaku. Tũngĩthiĩ na mbere na ũndũ ũcio atĩ 2027 next year andũ magaikia na malinde kura yao rĩ, nĩ kuga atĩa? Nĩ tũronanirie atĩ tũtirehoka IEBC na tũtirehoka thigari, ona thigari nĩ tũgũcirutithia indo ciao tũcige thĩ. Ĩyo nayo nĩ ũndũ mwega kana ti ũndũ mwega? Hakwa ti ũndũ mwega. Koguo IEBC rĩ na officials a IEBC rĩ no maigue marĩ a bit threatened. Tondũ rĩu matirakoaswo, matirahinyĩrĩrio matangathe matangatho ũrĩa matagĩrĩirwo. No nĩ mũingĩ nĩ ũramera atĩ na kayũ kanene nĩ mũraremwo nĩ wĩra wanyu no twĩrutĩre. No harĩ o ũndũ ũngĩ. Andũ arĩa maracindire gĩthurano gĩa Karau rĩ, na nĩ kĩama kĩa DCP kana mũng'ethanĩro rĩ, nĩ maraugire atĩ nĩ makenio mũno na kanua kao, nĩ makenio mũno nĩ ũrĩa maumĩrĩra ma gĩthurano maumĩrĩra. Therefore, gĩthurano kĩngĩ kĩngĩũka thutha ũyũ rĩ, nĩ kĩĩ kĩngĩgiria makenio nĩkĩo? In short, I'm saying tũtiagĩrĩirwo nĩ kwehera hanene tondũ tũraprovire atĩ IEBC no ĩrute wĩra na madeliver gĩtĩ gĩa Karau in a fair way na andũ makeneri. Rĩu ona gĩkĩ kĩngĩ rĩ, nĩkĩĩ kĩragĩtũmakia? Tũtiagĩrĩirwo nĩ kũmaka. Mathaa maitũ nĩ gũthira marathira. Ngũkũria kĩũria oro kĩu kana kũringana na gũkũngũĩra kwanyu Onakorwo nĩ mwakĩrutire mahĩtia maingĩ mũno, no rĩa mũico mũkiuga atĩrĩrĩ, no nĩ twetĩkanĩria na na maumĩrĩra. Ũkĩrora ũguo kũringana na ũguo rauga command center, nĩ njũĩ no mũgũgĩcemania kũrĩa wa Mũnyona kũrĩa kũngĩ harĩ ũhoro wĩgiĩ strategy ya maũndũ macio manyu, mwĩna mwĩhoko ta ũmwe wa arĩa marĩ thĩinĩ wa mũng'ethanĩro atĩ IEBC no ĩrũgamĩrĩre gĩthurano kĩna waragania? Hĩndĩ ĩrĩa IEBC yokire wabici rĩ, twacemanirie tũkĩruta ndũmĩrĩri tũkiuga atĩrĩrĩ, ta mwena wa opposition tũtiretĩkania na ũrĩa andũ aya mokai, no tũtirenda gũkosi madiri maingĩ nyamũ ĩno ĩthiĩ ndire gĩthurano rĩ, nĩ twamete no tũkĩmera atĩrĩrĩ, tũnũkũrĩa nĩ twathire nginya wabici ciao, please, you have a chance to prove yourself. Tuguti mũndũ wĩna mbara, guti mũndũ wĩna mbara na IEBC. Mwathiĩ na mamuonire? No, we met all of the principals twarĩ hau, tũni ndarĩ mũcemanio ũcio, principals othe marĩ hau. Na tukĩmera, "Prove yourself." Rĩu nĩ tũiguire twacucĩka mũno na twaigua thaũru mũno na kũrakara hĩndĩ ya Ethekoni aroka hatarĩ na reason enough kuga atĩ nĩ marenda gũtĩria gĩthurano, hĩndĩ tũramenya o wega nĩ andũ amaingĩria heho makahũrĩrwo thimũ. Rĩu rĩ, you are an independent commission, no? So are they independent? Thaa ici twaria nawe, IEBC has a lot to prove that they're independent. Right now they are not. There's a problem. Thĩna nĩ rĩrĩ wĩ igũrũ no thĩrĩ andũ a metagwo coordinators ya county na regional returning officers nĩ moĩ ũndũ ũmwe: weka mistake, if you obey an illegal order, wakuithe mũthaba wĩka nĩguo sheria ĩragwo ya IEBC, ũngĩthiĩ wĩke kaũndũ karĩa gatarĩ sheria-inĩ, we no ũkanyitwo, ti commissioner. So nĩ maronire, tũronire kuona Karau na Nyandarua, they want to do the right thing, so they know how to do the right thing. He kaũndũ kamwe twende kuga, Ethekoni rĩ, no twende tũmũ advice, ti ũru gũkorwo he mũndũ wa gũproposire, tondũ o mũndũ no akiume one community or the other. Ndindĩko ĩ magũrũ. That is the point. Woya Bibilia waihũra rĩ, ta ũngĩũka haha rĩ, ona kwa he mũndũ wakiu he mũndũ ũnjũ ũtangathaga ĩ, no atanganaga na karedio kena kwa gĩcagi, agĩũka hau no atangathe wega. Woka gũkũ rĩ, woya Bibilia uge rĩ, you have to ethics cia kĩ cia media, the same case, woya Bibilia as a commissioner, please teya teya kĩndũ gĩtagwo katiba ya Kenya na andũ a Kenya matungatĩre. Rĩu ndĩrenda kwĩra andũ a commissioner atĩrĩrĩ, twarĩkie kũmenya atĩrĩ, gaka nyamũ gaka gũpostponire, commissioners angĩ matiũĩ, mamũnegenirie makĩmwĩra, "Rĩu reke ngwĩre, wathiĩ na mbere na kũragĩrwo thimũ kuma State House." By that gĩthurano kĩarĩ gĩtuĩke postponed. Yeah, it was real na yarĩ rĩrĩ mbara yumĩre, nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa augire atĩ mwathiĩ na mbere na violence, hĩndĩ ĩyo violence yothe nĩ ya thirikari na ndanyitĩte andũ othe marahakana, akiuga mwathiĩ na mbere nĩ gwĩka atĩa, gwabangĩtwo atĩ Linda Mwananchi mathiĩ kũu mbara yumĩre ĩtarĩ yoneka na andũ makue nĩguo gũtuĩke nĩyo reason ya gũpostpone. Linda Mwananchi rĩ, tũkĩmera tigai, he kĩndũ gĩbange, Gachagua arĩ oke Sunday ĩyo, tũkĩmenya rĩu Gachagua nĩwe mweterere ona atihio kumĩre kũu mũno. Kawarutaga information ĩno kuona harĩ? Rĩu reke ngwĩre, ithuĩ tũkona information throughout, tondũ andũ aingĩ me Kaĩ mũkoragwo na moles mwena wa Kwĩre andũ aingĩ me thirikari yothe rĩ, nĩ a one term. Atata. Au, ndakwĩra andũ 4 million, civil servants 1 million nĩo matũheaga information, no the nĩ a one term. Methire gĩthurano gĩtangathwo, mathiĩ harĩa mweri 10 maikie mũndũ nja, tondũ nao nĩ matirakena, nĩ maratecwo nĩ ũhoro wa cost of living, gĩthomo, maũndũ ma afya. Nĩ andũ atukanie mũno na andũ nĩ arakaru thaa ici. Geria kwendia plot yaku, gũtirĩ mũndũ, economy rĩ at standstill, tũnyitaga riboti icio every day. So waiga Ethekon atuĩke independent? Ethekon nĩ atige kũhũrĩrwo thimũ kuma State House. Nĩguo twenda kuga openly na commissioners aya angĩ rĩ, reganai na Ethekon, tũ nĩ kũmũikia nja, mũgũbutwo haha, mwanjie kũrehe maguta macio mũingatwo, no nĩ gũgũthogia rĩrĩ meharĩria. Tũrakiuga atĩ reke ngũrĩra tũgeka ithe ndauga atĩ hena mwaka wa President Ruto gwĩbanga, na niĩ he thimũ ndahũrĩrwo ngĩũka haha, nderwo rĩu rĩ, maraugire atĩrĩrĩ, o nĩguo mwĩhakara wĩ tũgwĩka ũguo ĩ, tũtigane na kĩrĩma, tũgwĩbanga kũrĩa kũngĩ guothe mweri 10 next year, na nĩ makaiya gĩthurano, nĩguo marauga. Rĩu reke ngũhe ũhoro ĩgĩmbe tũtiamenya nĩ makaiya, tũgwĩbanga, reke ngũire. Rĩu nũcio wa kwĩra. Nĩ ũhoro ndĩrakũhe, ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ituo 55,000 nginya North Eastern tũgakorwo na agents, na nĩ agent ti ya kawaida, atĩ Kamau oya mbagi ũthiĩ North Eastern, nĩ andũ moĩ kũgitĩra kura, na ndakwĩra atĩrĩrĩ, gĩthurano Na kũgitĩra No, no, kura- kũgitĩra kura kũgitĩra nĩ kuga kũgitĩra atĩa? kura nĩ kuga Kũgita atĩa? nĩ kuga atĩrĩrĩ, ithurano gĩothe gĩthiragĩra polling station thĩinĩ, nĩguo that from experience andũ moka magatindĩkwo ũguo ũguo maka na IEBC nĩguo tũramera, inyuĩ thiĩi make sure gũtirĩ mũndũ kuoya twata itwĩrĩ, inyuĩ mũndũ nĩ aingĩre athiĩ aikie kura, hatirĩ ũhoro wa assisted voting, maũndũ macio mothe ma assisted voting, tũratathi twĩrĩ atĩ andũ kuma nja magoka gũikia kura, lakĩrĩ mũndũ agakorwo kwao. Ndĩrenda gũkĩmera atĩrĩ, ti gũtwenderia guoya atĩ nĩ mũkaiya, marauga atĩrĩrĩ, tondũ kĩrĩma nĩ kwarema, tũgathiĩ kũrĩa kũngĩ tũreciria, ndigũkĩgweta marijoni mangĩ ma Kenya kũrĩa mareciria atĩrĩrĩ, andũ kũu rĩ nĩ a mwena wao. Twakorwo na agent kũndũ guothe, na gĩthurano nĩ tũgaikia kura kuma rũcinĩ, andũ macagũrane kinya hwainĩ na marĩkie. Wa mũico, lesson learned, he kaũndũ ugire president rĩ, nĩ mũndũ ũkoretwo agĩtikia atĩrĩrĩ, with money and power I can do anything. Ol Kalou was a lesson. No ũkorwo na mbia, no ũkorwo na violence, no ũkorwo na goons, no ũkorwo na magari 50 cia braki, no finally the power of the people, andũ ũrĩa mauga gacĩra kau nĩko makagera tondũ Ngai nake muoyo. So nĩ adifurĩtirwo na acoke drawing board, nĩ oke auge why I need to be re-elected. Eheria ũhoro wa mbia haha. Athe opportunity ya Rigathi wa Gachagua kwaranĩria na president, to kwĩna andũ marauga atĩrĩrĩ, ngũrore ũguo nĩ njũĩ ta wa maka kĩgwatio kĩnene gĩatuĩkaga mũkĩrĩ thirikari mũtarĩ na ngari yanyu, mwĩna ngari na toguo wagweta na kũrĩa mbere twanona twanaikara thĩ hana njenga tũkona Raila wa Odinga makĩgetherera Uhuru tũkamaka mũno tũgũcirĩkia tũtarĩ ni chafu. Kwĩna possibilities ya mũthuri ti William Samoei Ruto one kwaranĩria na Rigathi wa Gachagua, kwĩna andũ marauga atĩrĩrĩ, andũ aya mamũrigicĩirie aya kathĩrĩ mamũhenagia mũthuri ũcio matirĩ na andũ, andũ mena Rigathi. Ti njĩra hũthũ ya kwaranĩria na ũrĩa wĩna andũ hagũtinda ũkĩhũra kĩrĩio. Kwĩna possibility andũ aya mathiũkĩirie president rĩ, macemania hwainĩ makĩrĩa mbembe cia gũcina rĩ na cai rĩ, ũguo nĩguo marabanga. Ngwĩre ũmũthĩ tũikarĩte nawe haha, Rigathi wa Gachagua gũtirĩ hĩndĩ mangĩaranĩria na William Ruto, ũguo nĩ ta gũthiĩ gũthathaya nyoka. Na reke ngwĩre ũmũthĩ, let me qualify that, gũtirĩ ũndũ President Ruto atangĩka. Hĩndĩ arenda kĩndũ athiaga kwa mũndũ nyũmba ũkamũkora gwaku nyũmba agwetereire. Ũguo nĩguo ohire kĩrĩa akuire Musalia. Musalia aregana na Nasarĩ, aremwo nĩ thabarĩ cia NASA na kĩrĩ, intelligence ĩkĩmwĩra nĩ maremanwo mũkore. Agĩtũma mũndũ PA wa Musalia. PA rĩ athi kũrĩa Mudavadi, Mudavadi akiuga takataka sitaki kumuona. Nona before 2022. Hĩndĩ ĩrĩa president onire hĩndĩ ĩyo arĩ DP, hĩndĩ akĩona message yakwa ya PA ndĩracoka the whole day, agerie kũmũhũrĩra akamwĩra atĩrĩrĩ, bado amesema tungoje. President Ruto akinotice haha mũndũ arenda kũnyona, oire ngari Probox agĩthiĩ gwĩ PA ũyũ wa Mudavadi akĩmwĩra nĩ tũthiĩ kwa mũnene. Tese akorire Ruto mũrango-inĩ, rĩu Mudavadi akĩrega akiuga ĩhĩ, akĩmwarĩria ũyũ nĩkĩ watũma ũrehe mũndũ ũyũ, ningũrie ndienda kũmuona. Tese akiuga tondũ nĩakinya gwakwa rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ ingĩra nyũmba. Ũguo nĩguo athire na Probox. Ndeto ici ciothe ũrutaga kũ? Ũhoro wa ndina gũthiĩ mũingĩ, niĩ ndathiĩ ciaca na ũtongoria. Ruto no agerie, nicio ndĩrekũĩra atĩrĩrĩ, Ruto rĩ no agerie kwĩ hĩndĩ wa Munyo atũria atĩ twĩ gwake atũrie na tondũ mũndũ ũyũ gũtirĩ ũndũ atangĩka rĩ, tũrenaga atĩrĩ na wa Gachagua ĩ tondũ kĩharo gĩkĩ gĩa kũhana tuone ndege yagwa haha rĩ, rĩu agĩtũthika agatwĩra atĩrĩrĩ, he kamũrango atuonirie gakoragwo handũ gathiĩte kwa marigũ marigũ-inĩ, agĩtwĩra ngĩona Ruto harĩa tũngĩcemania ũguo tugage mbu twĩ marigũ. You can't do anything but ũcio nĩ mbaĩ no no kĩmwe kwĩna possibility ya kuga atĩrĩrĩ atĩ aya ateti rĩ nĩ amwe, mũndũ arĩ deputy, mũndũ arĩ president, andũ aya nĩ andũ moyaine na Waihũra kwĩna mwĩhoko atĩ tũkore andũ aya ningĩ ithuĩ tũmake gũkũ no tuone andũ nĩ maranĩria. Reke njuge atĩrĩrĩ, ũteti-inĩ rĩ, ũteti-inĩ rĩ maũndũ maya mothe nĩ possible. Nĩ interest. Nĩ interest. Na hau nĩho rĩu we kwanja tondũ nĩ ũkinyagĩrĩria ndeto icio mũno mwĩna Njenga mugaga atĩrĩrĩ, ateti aya nĩ mũtũnogagia rĩmwe ona nĩ ũikagia moko nĩ kũrakara ũkarigwo nĩ ũteti wa na kũu ũhũragwo. I want to say this, we mũrata wakwa mbaĩ rĩ, na arĩ korwo no ũtuĩke mũma mũno ngoro-inĩ tondũ ngoro yaku nĩ njũĩ no hũthũ na nĩ njũĩ nĩ ũkĩendete mũtongoria wa kĩama gĩaku mũno, ta reke tũcoke mbara nginyo tũcoke mathiko ma Kĩaraho kũrĩa Methu erĩire mũnene wa bũrũri sikuo hatu hatu tunakuheshimu lakini hatukuogopi, nĩ tũkũhete gĩtĩo no tũtigwĩtigĩrĩte. Rigathi wa Gachagua na hau nĩ gũkĩnjĩtĩkĩria ngiuge tondũ ka video gakĩrĩ ho augire atĩrĩrĩ, niĩ mũnene eheria ciana ici ũrutaga nacio wĩra, ũnjehererie Kimani wa Ichung'wa na arĩa angĩ, hakuna kitu inafanya nisifanye kazi na wewe. Nĩguo nĩ augire, I have the video here no ndĩmĩrute aboreke na akiuga atĩrĩrĩ, we angĩehererio ciana thĩinĩ wa thirikari no marutane wĩra rĩngĩ. Me I only want to say this, in fact rĩmwe nĩ tũhĩtagia namba nĩ ũndũ wa kũingĩrĩria ya kũingĩrĩra mbara cia athuri aya tondũ nĩ moyaine wanajuana kwa vilemba. Number 2, rĩtingĩkorwo rĩ rĩa mbere o we mbaĩ no auga atĩrĩrĩ haha rĩu harĩa tũkinyĩte rĩ, mũthuri ũyũ wa gwitũ Mathĩra akinyĩte handũ akahana Raila Odinga, hau nĩho mũrendaga gũkinya. Na rĩu tondũ nĩ mwakinya rĩ, aboreke tondũ nĩ mwakinya na kĩama kĩanyu nĩ kĩagĩa hinya mũiganu rĩ, rĩu niĩ njũĩ kĩrĩa mũrorete rĩ, mũrenda kũ negotiate. Kĩũria nĩ kĩmwe, mũngĩgathiĩ mũ negotiate tondũ nĩ mũgĩtĩkĩrĩtio gwĩka ũguo rĩ, nake Wanjikũ rĩ, ũrĩa mũhinyĩrĩria ũrĩa wĩna thĩna rĩ, mũkamũtiga. Kĩu nĩ kĩũria kĩega. Atandarĩkia nĩ ngũkũragia atĩrĩrĩ, umĩte Mathĩra ũgathiĩ wa Mũnyoro rĩ? Ndirĩ na mũbango wa gũthiĩ wa Mũnyoro, ndirĩ na mũbango. No Rigathi nĩ mũratagu. No no kamũthũra-inĩ. Ehe, tũtirĩ mbara personal, tũtirĩ mbara personal. No, no, nĩ No principle. no cia gĩũteti na principle. Okay. Agweta atĩrĩrĩ atĩ kaũndũ kamwe na inyuĩ mũkoretwo mũgĩitĩra mata nĩ ta hinya ũrĩa ũrarĩ wa mũthuri wĩtagwo Raila Odinga. Na mbere na nĩ wakindĩra ũhoro ũcio uga atĩrĩrĩ, kĩrĩa maita maingĩ Rigathĩ wa Gachagua athuĩrĩire nĩ gũkorwo atarĩ na thigari angĩhoka thĩinĩ wa bunge katiguo wagweta thĩinĩ wa bunge, thĩinĩ wa wa Council of Governors, Senate na nĩ wagweta tondũ kĩrĩ strategists ndũrona a possibility? Reke ngwĩre ũrĩa ndĩrona. Kana hihi Rigathĩ ere mũnene ũka rĩu nĩwona ndĩna hinya? Reke ngwĩre. Kana hihi nĩwe watuĩka indatuĩka the six, kwa mũhiano tuĩke the six, reke tuge ũguo, atuĩka the six akiuga atĩrĩ, njamba ĩno nayo tondũ twarĩ o hamwe rĩ, reke ũraniĩ ndĩmĩko thĩinĩ wa thirikari. Reke ngwĩre kaũndũ kamwe, kaũndũ very interesting. Mũgĩkũyũ athiaga mbere, mũtongoria agabuata. Thaa ici Rigathĩ wa Gachagua angĩgeria kũgeithania na Ruto ũguo, kĩrĩma gĩothe nĩ gĩathiĩ. Ah, nĩwe ndĩrera na mheshimiwa nĩ oĩ ũguo Rigathĩ wa Gachagua na nĩwe ũtwĩraga ũguo na gũtirĩ kĩndũ genuine niĩ njũkĩte kũmenya ta mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua. Nĩ thiaga mĩcemanio mĩingĩ mũno tũkorwo nake nginya ya strategy, ũkaigua ũrĩa araria, ngaigua ndĩ so much privilege gũkorwo hakuhĩ nake. Atwĩraga reke ndĩmwĩre andũ aitũ, ona ni mwene ingĩgeithania na Ruto kĩrĩma gĩkĩ nĩ gĩathiĩ, tondũ nĩkĩo kiugaga mũtongoria agabuata. Rĩu ndakũrĩkĩria kĩũria gĩaku, it is not even possible. Ithuĩ rĩ Kĩrĩma kĩngĩmwĩra makagaithania. Ningĩ rĩrĩ, reke ngwĩre, tũtirenda gũtuĩka selfish. Nĩkĩ kĩratũma tũingate Ruto? Ti kĩndũ personal. One, twamũteithirie 47% agĩtũikia, agĩikia Rigathĩ nja. Secondly, nĩ arathũkirie policy ciothe cia bũrũri wa Kenya, andũ othe marĩa kuma Western nginya Rift Valley. So ti kĩndũ personal kĩratũma ithuĩ tuge one term. Good. Ũngĩkaimwo tigiti wa gĩtĩ gĩaku gĩa Senate nĩ DCP, no gaikara DCP? Niĩ ndigimwo gĩtĩ tondũ nĩ andũ makamua raia ĩkokĩra kuma ihĩndu nona ĩno na kĩnũngi ĩrĩa ĩngĩ maĩ mahiũ, tũcemanie harĩa mũico wa rami, tũthiĩ thubukia, tũcemanie Njoro na Moro, cemanie taũni kuma rũcinĩ nginya hwainĩ. Ciwarĩ wa ndoro ũguo ihũra itũ rĩ, nĩwecirie niĩ no Ngai no anyime indo ciothe, anyime mwĩrĩ mũnene na mbia cia wash wash na anyime kanua na agwĩtetera andũ a Naikuru. DCP guo secretary nĩ aheana tigiti wa Senate. Gũtirĩ ti cenji ũkaheana. Ona party leader athikagĩrĩria ground, nĩ ahũraga thimũ every day akaigua he nĩ amekuo. Ũrĩ gũkana mũno mbaĩ. Nĩ ngwĩre ũndũ ũmwe, niĩ njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ, ndĩraugire atĩrĩrĩ na ndĩrauga ũguo on rĩu ta mũtongoria wa kĩama, andũ othe get your best son and daughter, ũcio nĩwe Rigathĩ wa Gachagua akahe tigiti wa kĩama. Thank you. Tuma na Kathĩ Irũngũ kuma kũrĩa Mathera hakuhĩ na Wamanyoro. No nginya wongerere hau hakuhĩ. Na ningĩ ndagĩtarĩ Peter Mbae kuma kũrĩa mwena wa Naikuru nĩo tũkiuma mũthenya wa ũmũthĩ. Rũciũ no tũgagĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria mũno maũndũ maya magĩthiĩ na mbere. Bata no kũririkania atĩ marakara macio mothe andũ menamo matwarei mweri 18 2027 na andũ mendane oro ũguo. Andũ aya nĩ ona mangĩkageithania niĩ matikamakia tondũ twanaikara na njenga andũ makageithania. Twacokire kuona hĩndĩ ĩmwe Raila Odinga makĩrĩithia ng'ombe ciehĩa cigana ũũ na gũkũ na ndamwĩra nĩ mekũgeithania Mbae akangararia mũno. Ona haha mbere rĩ, ngeithi ndũgacieherere mũno. Ũrĩa twagĩrĩire nĩ atĩ ũrĩa weka kontani ngatangatha, ũrĩa ũrarĩma ũkarĩma, na ningĩ kũrĩa Karau rĩu mũcoke mawĩra-inĩ manyu. Nake Ngotho ũmenye rĩu nawe Ngotho mũthuri, rĩu ningĩ gwakinya mweri 10 ũgathimwo na wĩra ũrĩa waheo kahinda-inĩ kau. Ũkũrĩa indo ikuma rutĩra andũ a kũrĩa Karau wĩra. Nahum 1:7, Jehova nĩwe nĩ mwega, nĩ kĩĩhitho hĩndĩ ya thĩna, arĩa mamwĩhokete rĩ nake nĩamamenyagĩrĩra. Mũgĩe na mũthenya mwega na Ngai wa muoyo amũtindie wega.